Ici nĩcio gũkĩgũra tũchipu ndũgakĩgwe. So tũkaga nake hau Ruthuri, ngĩenderea kũruta wĩra ũguo, ndaikaraga gwake. Gũtiarĩ kaũndũ kahũthũ tondũ aikaraga single. Na wĩrĩ o kũu. Aikaraga single, rĩu nĩ aheo mwana. E single? Aikaraga single. Nena mũthuri? Ĩĩ, na mũthuri, na ganĩtie mbathi ũguo. We wakoma kũ? Ngũkoma gĩtĩ-inĩ, ngũgĩka atĩa mwana witũ? No ndwakĩigua manenos? Rĩu ona waigua gwĩka atĩa? Ĩ ndũgĩtindĩrĩra tondũ ti Ũgwĩka maũndũ atĩa? matagũkoniĩ tigana namo. Maũndũ matagũkoniĩ rĩ, wakĩhĩnjwo nĩ maguo Hau gwĩka atĩa? naho. Rĩu ndiarĩ na wĩki. So niĩ nda print order ya 80,000. So customer yandũmĩire kĩ? Customer withdrawire, rĩu onake customer akĩrĩ o mũici tondũ customer nĩo ma-entertainaga andũ aruti a wĩra kũiya. So customer withdrawire 40,000 akĩndũmĩra 40. You see? So niĩ hwainĩ ndarĩkia gũpaki mũrigo rĩ, waria wakwa agĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ndama nataka kuconfirm hiyo mzigo yako. Ngwĩciria nĩ asuspectĩte, nĩ gũsuspect, alikuwa amesuspect he kaũndũ ndĩreka. So nĩ oire box ĩyo, oya box ĩyo rĩ, he, rĩrĩa oire akĩoya rĩthiti akĩrutania, niĩ ndaiguaga ta ngũkua. Ũigua ta thĩ ĩngĩatũka ĩkũmĩrie. Ũgwĩka atĩa? Kũnyitwo, ũrĩ wanyitwo? Wekire atĩa? Ndwarũgamire oro hau? We he handũ ũrĩ wanyitwo? Aca. Ona ha? Ona ha ona gũchiti mũtumia waku? Ndi ndanyitwo. Kaĩ wĩ smart, gĩ smart atĩa? You know, ona rĩrĩ, hĩndĩ ndanyitwo nĩ tũihĩ tũiyĩte matunda kwene mĩgũnda. Serious? Ĩĩ. Hĩ, reke ngwĩre ndarĩ na ihinda iritũ. Tondũ rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ, nĩ thĩ ĩgwatũka ĩmerie ĩ, ngũmwĩra atĩa? Ĩgũconoka. Ndũngĩmũrora ũũ nĩ gũconoka. Akĩrutania rĩthiti. Maũndũ ma kũhika rĩ, no menye rĩu mau tũtikũmaria ta achievement ya biacara Matibanga, ĩyo. nĩ maũndũ merehaga. Nĩ maũndũ merehaga. Tondũ ndagĩkorire ngĩhika oho, na ngĩkora o ngĩhikũka oho. Na mau nĩ maũndũ magĩkoragwo kuo. In this season, Damari, we are discussing ũrĩa kwĩna challenges cia ihiko. We cannot even kwaga gũkũti mũrata witũ nĩ ũrakenya maũndũ marĩa aragerera. We nĩ wahikire no gũcoka ũkiuma. Ĩĩ, na Ta ngiuma. twĩka brief, just give us a brief. Kũmũhe ka brief mũno. Bata mũmenye ndahikire na ngiuma. Ĩĩ, na rĩu no ta njokete o kĩhiko-inĩ o kuo. Ĩĩ, gũthiaga ũguo. Ngoretwo ngĩheana rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa andũ arĩa marahingũra biacara. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩrĩ nĩ ndĩrĩrĩhĩire thogora mũno gũkinya hau rĩkinyĩte. Na Ngai akarĩhe favor na grace. No nani nĩ ndĩhĩire thogora mũno, cause o mweri o mweri nĩ hũthagĩra mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa marketing. Rĩtwa rĩkorwo rĩambatĩrĩte. So ndingĩhũthĩra rĩtwa rĩambatĩre ũguo wothe, then we ume na kũu ũke ngũhe rĩtwa for free. Ũthiĩ ũkarĩhũthĩre. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, that is almost impossible. Akarĩ aku. Aca, akarĩ aku onawe. Because the moment ndakũhe rĩtwa ta rĩu rĩ, no nginya menye atĩrĩrĩ, ngorwo na, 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 unless ngorwo na condition nditũ mũno. Tondũ wa mbere, ndĩra expect ndakũhe rĩtwa, ndingĩkũhe rĩtwa, then nduka yaku ũrori, uko na hii? Hakuna. Ndũkũhota kũ restock nduka. Uko na hii? Hakuna. Andũ marĩhũra thimũ, branch yako ya na huku tuge nĩ Nyanyukie, haina stock. No wacamba. Nĩ ndama. Na rĩu ndingĩkũ restockĩra nduka, atĩ rĩu tondũ wĩna rĩtwa rĩakwa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit, kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani ngũrani, mohĩgithanie, macagũranĩre iwanja gũkũ, na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ nĩ tũgĩire na kamweke ga kũmathomithia na ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ, twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks. Na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa me nja wa bũrũri nĩmatũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩmokire o enyewe, ona ithuĩ nĩtũgegete mũno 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 tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, buku mũthenya waku tondũ nĩtũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩtwarĩkire kũmenya kũrĩa andũ a Seventh Day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria, nao nĩtũramaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Terrain Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia. Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Twagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Cokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũthoma gũkũ, na nĩkĩo tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera na tũgacokia ngatho. Tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Dama Mobile Spares. Nĩ njũĩ nĩ gũtarĩria maũndũ marĩa tũkorwo tũgĩka na akamegario nĩ andũ metagwo Terrain Africa Properties Limited. Terrain Africa Properties Limited nĩ endia a mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia mburoti kũndũ ngũrani ngũrani. Terrain Africa nĩ marakwĩra we ũratwĩrorera wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Smart Investors Club. Noguo nĩ kuga atĩ we wĩ mũrĩmi mũnini na wonaga 10,000, 20,000, 30,000, no ũhingũre Smart Investors Club gwa Terrain Africa Properties Limited, ũikagia ciringi 5, ciringi 10 ũguo, 10,000 ũguo nginya hĩndĩ mbeca ciaku cikaigana. Ĩtĩkĩra kwaria na Terrain Africa kũhetũkĩra 0713 64 22 21, ũkinyĩre CEO wao ũhote kwĩbanga kũu ũguo na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo makĩrĩ mega. Ningĩ nĩ marĩ na project njerũ marakwenderia kũndũ kũrĩtagwo Matu, broti nĩ njega mũno na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkũhe ũhoro wake. Mũthenya ũmũthĩ twĩna one and only Dama Mobile Spares. Wĩ mwega? Ĩ, mwega biũ. Ũhoro waku? Mwega biũ. Gũkũ street nĩ tũgwĩtaga mũgathe. Ndũgatũrie kũrĩa twarutire rĩtwa rĩu, but ũguo hĩndĩ tũkuona wahĩtũka ũguo tuga ũcio mũgathe nĩ ahĩtũka. Karibu sana. Asante sana. You look smart. Thank you. Karibu sana. Thank you mũno mũno. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ we wĩ memba witũ nĩ ũtwĩroragĩra. Mũno kwanja. Tabarĩra irĩkũ wendete mũno citũ? Tabarĩra ĩrĩa nyendete mũno rĩ, ti ĩrĩa mũkĩrehaga na tata wa mũrĩo ya gwĩbanga. Ya mũrĩo. Ya gwĩbanga. Hau tũkoragwo hau nĩ ũndũ wa gũthoma mũno. Na gũkorwo tũkĩ understand a lot about our health. You are right. Ĩni. Rĩu rĩ, tũgeithie tũgeithie ũcoke ngĩkũnyite ũgeni gũkũ na karibu sana. Thank you mũno. Nĩ ndamũgeithia mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja. Ha marĩtwa njĩtagwo Damaris Wanjirũ, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa gĩbandĩ wa Mũrĩithi. Mũrĩithi nĩ my dad, na rĩtwa rĩakwa rĩa biacara nĩ Dama wa Mobile Spares, tondũ kambuni nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kana nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Dama Mobile Spares, ĩrĩa ĩndiraga na wendia wa spares ciothe cia thimũ. Mwendagia spares ciothe cia thimũ? Ĩĩ, tũtiendagia thimũ, clarify hau. Twendagia spares ciothe cia thimũ, icicio cia thimũ, mahiga ma thimũ, ngunĩko cia thimũ, kamera cia thimũ cia mbere na cia thutha, lens cia kamera icio, nyamũ twĩtaga mouthpiece, nyamũ twĩtaga earpiece, na nyamũ ciĩtagwo sensor kana fingerprint, nginya fingerprint nĩ twendagia. He handũ njĩrĩga gũthiĩ ngiuga nĩ twendagia fingerprint, andũ makiuga hau. Magecia nĩ ndwara ici mũrendia. Ĩĩ, twendagia fingerprint tondũ the moment wahihinya thimũ yaku fingerprint ũguo rĩ, ta nginya ũrute rĩmwe nĩ iregaga kũruta wĩra. So sensor ĩyo ĩkoragwo hau thĩinĩ rĩ, we sell all those items. Na icio nĩcio spare cia thimũ iria twendagia ciothe in general. Thimũ ĩno twendagia indo ciothe iria kĩrĩa ĩnakĩo, tiga tu motherboard. Motherboard tũtiendagia. Mũndũ enda kũgũra thimũ nĩ athiĩ kwa John wa Phone Place. Ĩĩ, wenda kũgũra thimũ rĩ, ũgateng'era kũrĩa kwa John, harĩa Phone Place Kenya. Yeah. Thank you very much tondũ wa gũtwĩtĩkĩria na gũtũhe interview ĩno. Nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno. No kwĩna andũ mangĩenda kwambĩrĩria, tũkĩambĩrĩria tũmenye atĩ Dama wa Mobile Spares rĩ, hihi aciarĩirwo kũ na akarererwo kũ? Ĩĩ. Nĩ ngũheana ka history gakwa very brief, tondũ ũmũthĩ nĩ ngwendaga mũno twarie more of the more of business. So karehe kano gakwa no heane kanini. Njiarĩirwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Subukia. Subukia ĩ Nakuru County, na njiarĩtwo ndĩ wa kerĩ. He ciana 5, hena first born, amanĩnjaga nduka yakwa kũrĩa ya taũni, nduka ciakwa taũni. Niĩ na niĩ njiarĩtwo tũrĩ a matha, tũrĩ erĩ, niĩ na my sister. My sister akwa etagwo Julia, akoragwo kũrĩa mwena wa Bungoma. Nĩwe akoragwo na branch ya Bungoma kũu. Twacokererwo nĩ my brother wĩtagwo Deno. Dennis akoragwo kũrĩa mwena wa Kakamega, na tũkarigĩrĩria na Boni, ũcio nĩ akĩũĩkaine gũkũ mwena wa Ruiru na Gĩthũrai. Yeah. Boni, Boni wanyu, Boni nĩ he is a good friend of mine na nĩ twaragia mũno. Kũu no kuo wathomeire na kũu kũu nĩ Subukia? Kũu no kuo ndathomeire. Ndathomeire thukuru wĩtagwo Wei Primary School. Wei. Wei nĩ it's a day school. It's a day school. Ona hau ikũrũkĩte na hau ũguo kĩanda sana. Hena Wai Primary School. Na ndarĩkia ngĩingĩra form 1. O hau O neighbor. Ĩtagwo Way Secondary School. Way Secondary School. That time was a day school, no rĩu ndakĩiguire nĩ agĩtuĩkire boarding, mathire na mbere, no hĩndĩ ĩyo yarĩ day school, so ngĩrĩkĩrio kũu, yeah. Rĩrĩa tũgũkuona, hĩndĩ ĩno tũkuona ũkĩruta wĩra, kwĩna andũ aingĩ mangiuga hihi background yaku nĩ andũ mwagĩkorirwo mũkĩhotete, hihi nĩ moĩ na mathĩna ta marĩa makoraga andũ a kawaida? Nĩ tuge o mũndũ e mathĩna, na andũ aingĩ ti cool kids, aingĩ tũciarĩtwo na mathĩna. So nani narĩ tũkĩreretwo na mathĩna ta andũ arĩa angĩ, magũkorwo kaingĩ rĩu kũrĩa nĩwamenya kũrĩmagwo mbembe na mboco na waru na minji. So most of the time twekoraga rĩrĩa tũtarĩ thukuru rĩ, twĩ kũrĩma, nĩ tũrĩma, kũrĩma tũrarĩma. Kama ithe kama nĩ okorwo nĩ Saturday rĩ, tũgekora Saturday nĩguo tũrateithia aciari kũrĩma na tũgagĩthiĩ mabuti getha tũkĩone We kĩndũ gĩa wanarĩmia? kũrĩa. Ĩĩ, mabuti nĩ tũthiĩte mũno. Niĩ nginya ndĩ form 4 no ndĩrathiĩ mabuti, yeah. Kũrĩmia? Ĩĩ, kũrĩmia biũ. Rĩu rĩ, riũa rĩa wega rĩrĩa rĩakũrutire gĩcagi-inĩ rĩrĩkũ? Rĩrĩa rĩandutire gĩcagi rĩ, wona ndarĩkia form 4 rĩ, immediately ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga. Most of our relatives makoragwo mwena wa Kĩrĩnyaga. Ndathiĩ mwena wa Kĩrĩnyaga nĩguo ndathire kwa my aunt, tondũ kũrĩa nĩ wamenya thĩna nĩ mũingĩ biũ. Ĩ, kũrĩa Subukia. Ĩ, kũrĩa nĩ thĩna nĩ mũingĩ biũ. So twarĩkia thukuru rĩ, twĩna my sister rĩ, agĩthiĩ kwandĩkwo wĩra handũ wa mũkawa, na niĩ ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga kwa my aunt, tondũ kũrĩa rĩu kwĩna mawega hanini, tondũ nona kũrĩa rĩu ũkoraga nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. It's a long story, no rĩu hardship cia kũrĩa cirĩ igũrũ mũno Subukia, because nĩ kũndũ very remote, ndũngĩ compare na Kĩrĩnyaga. Rĩu Kĩrĩnyaga rĩu kũu ndiagĩthiĩ ta kũrĩa kwĩna green na pastures. Kũu nĩ kwegega. Ĩ, kũu nĩ kwegega. Na kwĩna irio nyingĩ. Kwĩna irio nyingĩ. So nĩ ndarutaga wĩra wa gũteithia my aunt gũtua macani. My aunt akĩndwara kothi ya gũtuma nguo kũu Kĩrĩnyaga, kũndũ gũgwĩtwo Kĩmunye. Warĩkia form 4? Yeah. Andwara kothi ya gũtuma nguo rĩ, so ndathiaga, tũgathiĩ mũgũnda gũtua macani rũcinĩ, hwainĩ ngathiĩ kothi ya gũtuma nguo. Ndarĩkia kothi ya gũtuma nguo rĩ, nĩ ndathire, nĩ ndandĩkirwo gatuka-inĩ ke hau gataũni ke hau hakuhĩ, wĩra wa kwendia chargers cia thimũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ aingĩ mendagia credit, nona credit cia thimũ na gwĩkĩrĩra thimũ andũ thimũ charger. Ĩĩ, gũtirĩ na Makũrĩha thitima ngiri nyingĩ. Ĩĩ, mũkarĩha ciringi 10. So ngĩandĩkwo wĩra ũcio, ndarĩhagwo 1500 at that time. Hĩndĩ ĩyo nĩ 2010. So nĩ ndaikarire kũu mũno na o ngĩrutaga wĩra, rĩrĩa rĩmwe ngathiĩ gũteithia my aunt gũtua majani. So hwainĩ rĩ, mathaa marĩa kwĩ busy rĩ, mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩte wetagwo Wacira rĩ, agakorwo akĩka atĩa, agakorwo akĩnjĩta harĩa hake, ngamũteithia teithia tũwĩra, tondũ hwainĩ nĩguo gwakorwo kwĩ busy mũno, yeah. Rĩu rĩ, wacokire kwĩruta Kĩrĩnyaga atĩa? Rĩu rĩ, Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ ndendete mũno gũkorwo mũborithi, nĩ njugaga ũguo. Ĩĩ, so hĩndĩ ciothe kwĩna recruitment ya borithi rĩ, Nĩ wathiaga? Nĩ ndathiaga. You see, rĩrĩa kwĩna recruitment rĩ, ndingĩthiĩ kũu Kĩrĩnyaga tondũ ti kwa ID yakwa ĩrathoma. So no ndĩrĩcoka kũrĩa Thubukia. So kĩndũ after 2 years nĩ ndathire Thubukia recruitment ĩyo ya borithi, ngĩaga kuoyo o ũrĩa ndagĩthiaga ngaga Nĩ wendete kuoyo. gũtuĩka mũborithi? Ĩĩ, na ndiakuaga ngoro na ndaga kuoyo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndathire rĩ, ngĩaga kuoyo. Ndaga kuoyo rĩ, ngĩhũrĩrwo nĩ my cousin aikaraga Dandora, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he kũndũ ndarutaga wĩra ĩ haha Ruthuri, gũkũ Nairobi, Ruthuri Avenue, ndarĩhagwo 7000 ĩ, na tondũ ndĩrenda gũthiĩ maternity leave, boss yakwa nĩ aranjĩra njĩte mũndũ, so no ũke. Ume kwa 1000 ũke kwa 7? Ĩĩ. Ĩyo nĩ promotion ĩ igũrũ. Exactly. Rĩu ndoragia nĩ rĩ ndokire ihenya rĩnene mũno, ngĩũka Nairobi, my cousin akĩni host, etagwo Wanjikũ na mũthuri wake wetagwo Dani, they are my cousins, makĩni host. Rĩu ngĩingĩra kũrĩa Ruthuri kwendagia. Rĩu nona harĩa ndarutaga wĩra wa Wa tũindo twa charger thimũ na tũindo twa thimũ. Na gũkũ rĩu ndoka ningĩ Nairobi, ndeterwo wĩra wa kwendia indo cia thimũ, charger. Rĩu kũu ti spares, kũu kwarĩ accessories. Accessory nĩ indo ta ngunĩko ĩno ya thimũ, ngunĩko ta ĩno, the power banks, charger, kĩbũ cia charger, icio nĩcio ciĩtagwo accessories. Icio nĩcio ndendagia harĩa Ruthuri. Rĩu ona rĩu ndoka Nairobi nĩ ndauma Ĩĩ, Kĩrĩnyaga. wauma gĩcagi. Ndathiĩ harĩa recruitment ĩrĩa ya borithi rĩ, nona ndakua rĩu ngĩũka Nairobi Nairobi, direct. So rĩu nĩ ndanjĩrithia mũtũrĩre wa Nairobi. Mwana witũ nĩ ambia kũgacũka. Na ndanjia kũgacũka Na rĩu. gũthera. Ĩĩ. Rĩu ndoka gũkũ Nairobi rĩ, rĩu nĩ tuge mathĩna nĩguo makĩrĩ maingĩ, tondũ rĩu gũka Nairobi na ndũmenyerete rĩ, so twathiaga na my cousin, tũgoka wĩra tene mũno, taumaga 6, tũgoka na mũgithi wa kuma Dandora, tondũ nona nĩwe arandĩhĩra fare, tondũ ndarĩhwo 7000 na ngayo ciringi 60 60 lunch. 60 ici nĩcio gũkĩgũra tũchipo ndũgakĩgwe. So tũkaga nake hau Ruthuri, ngĩenderea kũruta wĩra ũguo, ndaikaraga gwake. Gũtiarĩ kaũndũ kahũthũ tondũ aikaraga single. Na wĩrĩ o kũu? Aikaraga single, rĩu nĩ aheo mwana. E single? Aikaraga single. Nena mũthuri? Ĩĩ, na mũthuri na ganĩtie mbathi ũguo. We wakoma kũ? Ngũkoma gĩtĩ-inĩ, ngũgĩka atĩa mwana witũ? No ndwakĩigua manenos? Rĩu ona waigua gwĩka atĩa? Ĩ, ndũgĩtindĩrĩra tondũ ti Ũgwĩka maũndũ atĩa? matagũkoniĩ, tigana namo. Maũndũ matagũkoniĩ rĩ, wakĩhĩnjio nĩ maguo Hau gwĩka atĩa? naho. Rĩu ndiarĩ na wĩki. Ndarutangire wĩra kũu. Ndĩrĩ o hau rĩ, ndĩ hau Ruthuri rĩ, my sister ũrĩa mũkũrũ hĩndĩ ĩyo rĩ, endĩkĩtwo media gũkũ Nairobi, kũndũ gwĩtwo Umoja. Nake my sister ũyũ ũngĩ onete kawĩra kao mũkawa nĩ abutirwo, agoka Nairobi, akandĩkwo harĩa Mombasa Road handũ hetagwo Mastermind, kũu kwendagio thigara, kĩndũ ta kĩu. So nĩguo andĩkĩtwo. So ũcio akĩrĩ sawa hanini, nĩ ahostĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. So nani tondũ ndĩ mũndũ mwaria mũno, rĩu nĩ ngwĩkora ndĩna tũ connection ũguo, rĩu ndĩnyendete ũguo kũ social network kidogo. My sister ũyũ e maid rĩ, ngĩmwethera kawĩra. O we? Ĩĩ. Rĩu nĩ nehire rĩu? Rĩu nĩ menyanire na andũ, ngĩmwethera wĩra o gũkũ Nairobi, wĩra wa hoteli. Hoteli, nĩ ta hoteli, nĩ kĩrabu. Kĩrabu kĩ ngumo mũno harĩa ũguo na harĩa Archives, rĩu ndingĩkĩgweta, kĩ ngumo mũno. Na hau ndamwethera rĩ, rĩu agĩkorwo rĩu nona ndarĩ maid. Nake ũrĩa ũngĩ twĩ twins ndarĩ maid. Na niĩ rĩu ndĩ kwene. So tũkĩona tũnyitane tũrĩ atatũ. Mũkombore nyũmba. Tũkombore nyũmba. Wow. Aha. Twakombora nyũmba rĩ, sister yakwa tũkĩmũfavor tondũ araikara Mũrorongo rĩ, tũkĩona twethe within Mombasa Road. Tũgĩetha kũndũ kũgwĩtwo Mũrorongo. Twetha Mũrorongo tũgĩetha nyũmba ya 3,000. So twarutaga o mũndũ ngiri, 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 ngiri. O mũndũ aruta mawĩra make oka na ngiri. Ĩĩ, at the end of the month oka na ngiri. Hau niho rĩu twanjĩrĩirie life. Twanjĩrĩria life rĩ, nĩguo rĩu twathire, rĩu o mũndũ agĩthiĩ maũndũ make mahingũkĩte, mahingũkĩte o kahora kahora nginya tũgĩkora rĩu nĩ twathama Mũrorongo, nĩ twagĩũka Pipeline. Rĩu haha twĩ Pipeline ndeng'erie na ihenya rĩ, nĩguo rĩu naniĩ rĩ, gũkũ kwa 7,000, rĩrĩa kwa 7,000 rĩ, no ndĩretha etha kũndũ No, kwegega. Tondũ rĩu nĩ ũkĩmenya menyire ona taũni. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, the moment ũtarĩ okay rĩ, ndũbatiĩ gũikara at your comfort zone. You're right. Ũbatiĩ gũikara ũgĩethaga mawega. Na nĩguo ndonire wĩra hau he ũndũ hegwĩtwo Munyo Road. Na Munyo Road noyo ngoragwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Munyo Road ngĩtĩrwo wĩra nĩ gĩtonga gĩtagwo Rashid. Arĩ mwaria, na nĩ ndĩmũganaga mũno handũ hothe ndathiĩ. Tondũ nĩ acontributĩte hanene, gũkinya hau nginyĩte. He was my mentor, he was my boss, he was the best. Rĩu ngĩakĩnyandĩka akĩnjĩtĩra wĩra wa kwendia rĩu spare. Rĩu kũrĩa ndĩrendagia accessories harĩa Gũkũ Ruthu. ngĩũka gwa spare. Rĩu ndoka gwa spare. Haha gwa spares rĩ, nĩguo ndanjĩrĩria anyandĩka. Akĩnjĩra rĩ ndĩhaga ngiri 15. Ngĩthiĩ. From 7 to 15? Ĩĩ. Ĩyo akĩrĩ igana kwa igana? Ĩĩ, rĩu nĩ double. Rĩu ngĩthiĩ gwake. Ndathiĩ gwake rĩ, nĩguo ndanjirie kũruta wĩra ũcio, twarutaga we nake, twarĩ o ithuĩ erĩ na brother yake. I think sister yake ndokĩte hĩndĩ ĩyo. Wĩra ũcio rĩ, nĩ ndonire warĩ wĩra, rĩu hĩndĩ ĩyo ndũĩkaine mũno, no angĩkorwo kũringana na ũrĩa tũrendia rĩ, nĩ ndathiĩ ndanjia kũ run. So ndakorwo ndĩ very aggressive, tondũ nĩ kĩũĩ waria matigĩtindanagĩra, tondũ ahĩngĩcithania magũrũ gĩtĩ-inĩ ũguo rĩ, A relax nĩ anjia ũguo. kwaria na thimũ rĩ, we ũgũtinda ũkĩng'ang'ana na customer wĩ wika. So nĩ twanjirie kwendia mũno. Twanjia kwendia mũno rĩ, tondũ mũndũ wothe aroka rĩ, nĩ ndĩramũcugurĩkĩra na ihenya mũno. Nĩwanyita, sales ciake ikĩanjia kwambatĩra. Cianjia kwambatĩra, akĩnjũria atĩrĩrĩ, na andũ aya nĩkĩ manjie gũka haha? We nĩ ta ũreta andũ moke mũiye nao we. Tondũ andũ acio nĩ maroka mũno. Akona tarĩ kũmũbangĩra ũramũbangĩra. Akona ta kũmũbangĩra ndĩramũbangĩra. Tondũ nĩwona rĩu nani ndĩ mũndũ mũcocio mũno. So nĩ ndekoraga customer nĩ maroka mũno. Magĩũka makĩanjia kũingĩha, akĩona nĩ arendia biũ. Ũrĩa arendia biũ rĩ, nani ndĩ aggressive nginya ngamwandĩkĩra order. Ngamwĩra twĩna cio cia iPhone 4, iPhone 5, twĩna cia white theri na black nĩ ĩrorio. iPhone 6 twĩna white na black nĩ ĩrorio. So akĩanjia kũnyandĩkĩra order. Agakorwo very ena kĩo gĩa kwandĩka order. Etia order rĩ, na niĩ to kwendia ndĩrendia. Rĩu gũgĩkinya handũ nginya akĩhe wĩra ũcio wa kwandĩkaga order. Tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩrendia, so nĩ ndĩramenya kĩrĩa Nĩũramenya ndĩrorio. Icio kĩrĩa kĩndorio ta hĩndĩ ĩyo nĩ twendagia icio ciĩtagwo Blackberry 9700 rĩ, nĩ niĩ ndĩrorio mũno, so nĩ niĩ ngwandĩka kĩrĩa ndĩrorio. Na cioka rĩ, no niĩ ngũthiĩ thitoo gũ confirm. Because sometimes nĩ athire Dubai kana agathiĩ China na nĩ niĩ ndĩkuo. So nĩ akinya handũ nginya nĩ ani-trust mũno, nĩ andigĩra macabi. Andigĩra macabi. Nĩ ndamũiyaiyaga hanini no ti mũno. Tondũ nona nĩ ani-trust mũno. Tondũ na we nĩ ũrakĩmũthondekera order, na no nginya ũkiumĩre. No nginya ngiumĩre. Nĩ ndamũiyaiyaga hanini, no ndatigire kũmũiya harĩa anyitĩire. Nĩ anyikinya handũ akĩnyita wega. Anyitire red handed. Tondũ nĩ atĩa wekaga? Tondũ rĩu tũcicio rĩ, reke, oho nĩ no ngũcanũra mũndũ o gũkũ, anyitwo ĩti thĩna wake. Ndambaga kamũrigo. Ndatũmĩra order rĩ, ta rĩu he mũthenya ũcio anyitire rĩ, ndatũmĩire order nĩ mũthuri wetagwo Mwangi wa Malindi. Mwangi akorwo wa Malindi nĩ twamũkagĩra order, ithuĩ nĩ tũtũmaga order mũno. Mĩrigo nja, nja wa Nairobi nĩ tũtũmaga mũno. So order ciothe nĩ ndareceivaga na namba yakwa. So kĩrĩa ndekaga rĩ, ndamũkĩra order rĩ, nga receive order, ngamũkĩra order ya ngiri 40. Akorwo e customer etĩtie iPhone 4G inya, niĩ ngũ print inya, no ngũpaki inyanya. 6G inya, ngũ print inya rĩthiti. Nĩwanyita? So nĩ ngarĩkia kũruta rĩthiti. Ndarĩkia kũruta rĩthiti rĩ, indo ici no niĩ ngwĩpakĩra. No we ũrĩpaki na nowe ũrĩtũma. Ĩti niĩ ngwĩpakĩra. Rĩu niĩ nĩ mũno tondũ ndũngĩtrustĩra mũndũ kũruta order, gwĩprintĩra, gwĩconfirmĩra, kũrora mbia. Na system no niĩ ndĩnayo. Ĩto kũ minus ngũ Gũtirĩ ũndũ minus. ũtangĩka rĩ, Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Nĩwanyita? Na nĩho tũka kwarĩria ũndũ wa biacara tondũ ndĩrenda kwaria maũndũ ma biacara mũno mũno rĩ, kamũira tũgĩthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ tũkwaria mũno ũhoro wa kũmanage wĩra waku. Ndũngĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩna system yaku angĩruta stock, no we ara confirm indo, no we aramenya mũrigo ũrĩa ũkuma, no we aroya order cia customer, no we ara confirm mbia, it cannot work. You're right. Wĩra ũcio no nginya ũrĩgwa. You get? We ndakĩgũire tondũ nĩ akĩnyitire na niĩ ngĩrira. Na ũkĩhonoka. Wega ũkoragwo wega ũkoragwo gwĩtĩkĩra nĩ wakĩnyitwo ũgacenjia. So niĩ nda print order ya ngiri 80. So customer yandũmĩire kĩ? Customer withdrawire rĩu onake customer akĩrĩ o mũici tondũ customer nĩo ma-entertainaga andũ aruti a wĩra kũiya. So customer withdrawire ngiri 40 akĩndũmĩra 40. You see? So niĩ hwainĩ ndarĩkia gũpaki mũrigo rĩ, waria wakwa agĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ndama nataka kuconfirm hiyo mzigo yako. Ngwĩciria nĩ asuspectĩte, nĩ gũsuspect, alikuwa amesuspect he kaũndũ ndĩreka. So nĩ oire box ĩyo, oya box ĩyo rĩ, he rĩrĩa oire akĩoya rĩthiti akĩrutania, niĩ ndaiguaga ta ngũkua. Ũigua ta thĩ ĩngĩ ĩngĩatũka ĩkũmĩrie. Ũgwĩka atĩa? Kũnyitwo, ũrĩ wanyitwo? Wekire atĩa? Ndwarũgamire oro hau? We he handũ ũrĩ wanyitwo? Aca. Ona ha? Ona ha ona gũchiti mũtumia waku? Ndi ndanyitwo. Kaĩ smart gĩ smart atĩa? Ino ona rĩrĩ, hĩndĩ ndanyitwo nĩ tũihĩ tũiyĩte matunda kwene mĩgũnda. Serious? He reke ngwĩre ndarĩ na ihinda iritũ. Tondũ rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ, nĩ thĩ ĩgwatũka ĩmerie ĩ, ngũmwĩra atĩa? Ĩgũconoka. Ndũngĩmũrora ũũ nĩ gũconoka. Akĩrutania rĩthiti. Akĩrutania no ndĩramenya. Akĩrĩkia gũconfirm, akĩrĩkia gũconfirm. Akĩnjũria how could you do this? Nĩ ũgũcokia? Nĩ ũrahota kwaria? Rĩu ngĩmenya rĩu ĩka ũrĩa ũgwĩka. Akĩanjia kũndica hau, akĩhũrĩra, akĩanjia kũhũrĩra mũthigari ũngĩ hau wa Kamũkũnji andice. Akĩona gaka nĩ gegũkua. Tondũ niĩ nĩ ndendagia mũno rĩ, he kĩndũ ũtangĩruzi. In a business, staff aku nĩ hakinyaga handũ magakorwo atĩrĩrĩ, nĩ ta investment yaku. Tondũ mũkĩ wokĩte nake na nĩwe ũkĩrĩ na customer nake. Hau no tũkwarĩria thĩinĩ wa biacara, bado twakinya hau ha biacara, because he staff ũtangĩenda kũruzi kũringana Na harĩa ũrĩa mũrutanĩtie akũrutagĩra, na wĩra akũrutagĩra, he mahĩtia ũtangĩmũbutĩra. So you consider a lot before ũbute staff waku, tondũ bado kũmũbuta rĩ, no ũthiĩ morals gũkĩra icio aiyĩte. So akĩnjohera, tũkĩaria ũrĩa twaririe rĩu akĩnjohera. You see? Na tũgĩkĩenderea kũruta wĩra. So nĩ twarutire wĩra na woria kuma 15,000 rĩ, after two akĩnjũria nĩkĩ ndĩraiya, ngĩmwĩra nĩ ũndũ mbeca iria ũrandĩha niĩ citiranjigana. Akĩnyongerera mũcara ũgĩkorwo ngiri 30. Nĩ akũhũra double. Ahũra double. Tuge ndakĩrĩ na grace ya Ngai, akĩhũra double. Ahũra double rĩ, ngĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo tũrutithanĩtie wĩra nake. Twarutithania wĩra nake rĩ, na niĩ ngĩũhĩgĩrĩra handũ he handũ ndohĩgĩrĩire, na nĩ njĩraga andũ ũhoro wa kũruta tithe. Niĩ tithe kuma hĩndĩ ĩyo, it was 2015, ngoretwo ndĩ mwĩhokeku na tithe nginya ũmũthĩ ũyũ. Nona nginya ũmũthĩ ũyũ, niĩ no nginya ndute tithe. Mĩrango ĩkĩhingũka. Mĩrango ĩkĩhingũka. You see? Nĩ gũtwĩra kũrĩa ũraruta kũ, tondũ kũrĩa ũraruta ndiũĩ kana nĩ ũragĩthiĩ. Nĩ wanyita? Rĩu no nginya ũkohĩgĩrĩra, tondũ he mũtungatĩri ũmwe wahunjirie akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũrarĩhagwo ngiri mũgwanja. Angĩkorwo ũrarĩhwo ngiri mũgwanja rĩ, na ndũngĩruta tithe ngiri 70 rĩ, do you think Ngai no akũhe ngiri 70 ũrutage tithe ngiri mũgwanja? Ngai ndangĩkũhe. Ũranjĩrire rĩu ngĩruta na kaũndũ kau, ngĩanjia kũruta tithe, na after mwaka ũmwe rĩ, mwaria ũcio arĩhaga ngiri 80. 80? Rĩu twĩ mwaka, twĩ tũkiugaga mĩaka, ti wega tuge mĩaka. Tũthiĩ na ũgĩthiĩ. Rĩu ũkĩanjia kũhe ngiri 80. Tũkĩrutithania wĩra rĩu nĩ menyire kũrĩa arutaga indo. Ngiri 80 ti mbeca nyingĩ mũno? Ti nĩ nyingĩ we. Nĩ nyingĩ kũringana. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũthamire Pipeline. Twathiĩ Thika Road. Twathiĩ Thika Road rĩ, kumania hau rĩ, twaikaraga handũ hana ha 44. Tukiuma 44 tũgĩthiĩ Kahawa West. Gũthiĩ ngathĩ ngathĩ. Ngathĩ ngathĩ no tũrathiĩ, no tũrathiĩ nayo sister ciakwa nĩ makĩonire wĩra onao kũndũ kwega, no tũrathiĩ twambatĩrĩte, kwambatĩra o kahora o kahora o kahora. Tũrĩ o hau nĩ ndahingũrĩte gatuka 44 ngandĩka my cousin. Nĩ wecire nginya ũhingũre gatuka? Ĩĩ, no rĩu ndandĩkĩte my cousin rĩ, no nyandĩkĩtwo gũkũ kwa Woria. Gatuka gaka ndahingũra ndahingũra 44 rĩ, hau na ndirĩ ndaheana karũgano kau nĩ kariganagĩra. Gatuka kau rĩ nĩ kaharire tondũ kaiyirwo maita maya merĩ. Merĩ. Karĩ gakĩ? Karĩ ka M-Pesa. M-Pesa na kwendia tũ accessory ũguo. Nĩwanyita, no nĩ ka deserve kũiywo tondũ mbeca ciothe ciakwa rĩ nĩ iria ndaiyĩte. Cia rũĩ icokaga o rũĩ. Ĩĩ, cia rũĩ icokaga o rũĩ na andũ nĩ mekwenda mamenye ũguo. Itithiaga. Niĩ ndĩna ũira wa kuga atĩrĩrĩ, ũngĩiya reke ngwĩre, cikuaga ciaku na cia mwene. Na igatiga ruo rũingĩ mũno. Atĩ ruo rũingĩ. Ndairwo maita merĩ ngĩrigwo atĩrĩ, ĩkakũrathiĩ atĩa? Ngĩamba ngĩandĩka kairĩtu ka M-Pesa. Rũcinĩ gakiuga atĩrĩrĩ, karĩ na kacia ngiri 150. Gakiuga ndirĩ na ndirĩ. Ndiũĩ na ndiũĩ. Arutwarĩte kũ? Na gatiũĩ. Ndakwĩrwo na wakahũra gatiarĩ. Gatiũĩ ũrĩa gwathiĩte. Ngĩcokia mbeca. Ndacokia mbeca rĩ, ningĩ kamwanake karĩa karĩ ho rĩ, ndikana nĩ kũndĩrago kandiragirwo. Twakonire mariri after thikũ igĩrĩ. Na gũtirĩ mbia na gũtirĩ mbia. Nĩwanyita? No icio ndĩrakĩiyĩte wega, so ngwĩciria rĩu hĩndĩ nĩ ngĩũka kũnyitwo. So ndanyitwo na gũkũ na nduka nayo rĩ, nĩ yakĩiywo maita merĩ. Ĩgĩthira, ngĩrĩkia ũhoro ũcio. Karũgano kau nĩ ndiganagĩrwo mũno, nĩndageretie kũiya onaniĩ. No ndakĩonire ũrĩa No ndonire. itiagũteithirie. Itiandeithirie. So nĩguo ndokire rĩu after twaikara na Woria rĩ, ngĩciria ũhoro wa kũiga wĩra wakwa. Tondũ nĩ ndathoma maũndũ maingĩ na ndona mũndũ ũyũ rĩ, we nĩ araingĩria mũrigo wega. So ngĩciria ũhoro wa kũiga wĩra wakwa. Ngĩciria ũhoro wa kũiga wĩra wakwa rĩ, nĩguo rĩu ndebangabangire kidogo ũguo, na ngĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ona ti stock akoragwo nayo yothe. Athiaga kwa neighbor kana gwa competitor, akoya mũrigo, akendia, akarĩha mbeca hwainĩ kana after Agatigwo na 2 days. ciake. Agatigwo na ciake. So ngĩkorwo nĩ ndohĩgĩrĩra mwena ũcio. So nĩ ndethire nduka. Ndetha nduka rĩ, O ũgwetha kũ kũ area ĩyo? Ngĩetha nduka hau, nona ndĩ Mũnyũ Road, ngĩetha hau River Road. Ngĩetha nduka, ngĩaka. Ndarĩkia gwaka rĩ, ngĩtia kamũrigo gwa supplier kũrĩa onake etagia. Ndetia kamũrigo rĩ, ko karĩ kanini, no ndarĩ excited tondũ karĩ ka box kamwe. Ndonaga ndĩ mbere mũno, but karĩ kanyamũ kanini mũno. Ngĩ prepare maũndũ mothe. Nda prepare maũndũ mothe rĩ, nĩguo rĩu ndeheire notice my boss. Notice ĩkoragwo ya bata tondũ nĩ ũru mũno mũrutithanie wĩra na mũndũ, then aume atakwĩrĩte. Matharau mau makoragwo moru Ti mũno. mega. Na Ona ndũrĩ most na of blessings ciake. Ndũrĩ. Na most of staffs arĩa mekaga ũguo rĩ, tondũ ndĩna experience ĩyo rĩ, they don't go far. Tondũ ndũrĩ na blessings cia ũyũ. Ndũrĩ nacio. Ndũngiuma wĩra kwĩna na matharau and you expect ũgũthiĩ kuona wega. Niĩ andũ arĩa othe makoretwo makiuma gwakwa na matharau, even staff arĩa mekuo wĩra-inĩ, they are aware. Mũndũ ũcio acokaga kuona mathĩna maingĩ mũno, macokaga o kũu. Either agacoka wĩra kana mũndũ ũcio agacoka No mũno. mũngĩtigana na mũndũ ũmũrathime ũmwĩre all the best. All the best. Nĩegũthiĩ kũgacĩra. Nĩegũthiĩ kũgacĩra. Tondũ ruo rũu ũtigagĩra mũndũ rũkoragwo ruo rũru mũno. Ndaheire my boss notice ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũhenia. Ngĩmũhenia ndarenda gũthiĩ gwĩka ũhiki, tondũ ndarĩ etĩkĩre nĩ wĩra ndĩrathiĩ kũiga. Na mũndũ ũrĩa tũrathiĩ gwĩka ũhiki nake ndangĩtĩkĩra njĩke atĩa? Ndangĩtĩkĩra nyandĩkwo rĩngĩ. Rĩu nĩ gũthiĩ rĩu. Akĩnjĩtĩkĩria, akĩnjĩra no rĩu rĩ, no nginya ngĩmwĩra etha mũndũ ndĩmũtrain. Nĩguo arehire sister yake. Na no my friend nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩamwendagĩria nduka. Agĩũka etagwo Halima. Agĩũka ngĩmũtrain. Ngĩmũtrain mĩeri 3. Wow, Mweri wa wĩ gatatũ mwega. ngĩona ndanyitĩte wĩra ngĩmũtrain mweri wa kana tondũ wĩra ũcio naguo witũ nĩ mũritũ. Ũtangĩka training njega ndũngĩnyita onakĩ. Nĩ wĩra mũingĩ biũ. Gũkorwo thimũ ciothe atĩ nĩ ũĩ indo ciacio ciothe rĩ, is not easy. Korwo wĩra mũritũ mũno. So ngĩmũtrain for 4 months. Ndamũtrain ngĩtiga rĩu expert. No a manage everything, no etie mũrigo, no andĩke order. Nĩ ekũmenya kĩrĩa gũtarĩ, no a restock nduka, nĩ ekũmenya mĩrigo ĩrĩa ĩtũmagwo, everything. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndacokire Ũgĩthiĩ gwĩka ngiuma wĩra. ũhiki. Nĩ ũgũthiĩ gwĩka ũhiki? Ndauma rĩu rĩ, Kana nĩ njaro? To njaro rĩu nĩ ndĩbangĩte gũthiĩ Bangaize hanini, after wiki igĩrĩ rĩ, no ekũigua nĩ ndacokereria ndĩ my area. No no amenye nĩ ndambire ndamũhe gĩtĩo kĩa You're kũmũtrainĩra right, andũ. nĩ mwatigana Rĩu na thayũ. Ĩĩ, nĩ ekũigua ũru, but no na rĩu gũtirĩ ũndũ egũgĩka tondũ ihinda rĩakinya rĩa mũndũ kwandandũka rĩ, no nginya ũgakorwo wĩ ready kũ risk na wĩ ready for an outcome. Nĩguo ndathire ngĩhingũra wĩra wakwa wa mbere na ngĩanjia kũruta. Ũkũmĩta atĩa nduka ĩyo? Nduka ĩyo yakwa rĩ, ngĩona ndĩmĩte rĩtwa rĩakwa. Ngĩmĩta Ndama Mobile Spares. Wow, the first name. Yeah. Tondũ ona rĩtwa rĩaku rĩ, No rĩndu brand to nginya ũrute rĩtwa na kũu, no wĩtĩkie na brand yaku na Ngai amĩhe favor na amĩhe grace na ĩkorwo ĩkĩndu wega. Rĩu rĩ, rĩu nĩ wambĩrĩria nduka ya ndama. Ndambĩrĩria nduka ya ndama, ndambĩrĩria na kamũrigo kanini kanini rĩ. Mũthenya wa mbere rĩ, ndarĩ ndĩrĩ o wika nduka-inĩ na my brother na my sister. Rĩu nĩ moka kũndeithia ndeithia. Boni rĩu nĩ akiuma gĩcagi, nĩ ndamũruta gĩcagi arĩ o hĩndĩ arĩkia form 4, nĩguo nani rĩu ndoka, rĩu ndahingũra nduka. So nĩ twarutaga wĩra wa kwendia. Kĩrĩa gĩtwekire rĩ, twahingũra nduka rĩ, namba ĩrĩa ndarutaga wĩra nayo kũrĩa rĩ, hau nyambe njanũre andũ aingĩ arĩa mandĩkanĩte atĩ reke namba ya mũruti wa wĩra personal rĩ, ndĩgakorwo nĩ namba yake ĩrahũthĩka wĩra-inĩ. You see, korwo na namba cia wĩra iria irahũrwo nĩ clients. Tia kũnyithania thimũ yaku. The moment staff ũcio auma na arahũthagĩra namba yake, Agathiĩ na andũ aku athiĩ na othe. Andũ acio othe. No angiuma athiĩ, we aume athiĩ atige thimũ ciaku hau, thimũ ĩyo wabatara kũnengera the next staff ũrĩa egũka. These are business Na tips. Customer egũtũma order kama kawaida. The moment ndaumire rĩ, niĩ ndaumire na namba yakwa na nĩyo yagĩtũmagĩra order ciothe. So the first day ndahingũrire wĩra, ndarĩ na order nyingĩ mũno. Ona thikũ ici ndarĩ nyũmba before ndabangaizaga nyũmba before hingũre No rĩ, wakorwo na order. Ndakorwo na order nyingĩ biũ. So ndikĩũĩ kũrĩa tũmburũkaga, ngagĩra mũrigo, ngoha, ngatũmĩrwo mbia, ngarĩha ũcio, ngatiga ona baida. Mau timo maica tũgĩtũire kũrĩa River Road. Nĩguo nĩguo. So kĩrĩa gĩatũmire maintain wĩra ũcio rĩ, nĩ ũndũ niĩ kuma tene, kũringana na ũrĩa ndakĩrĩ bundithĩtio nduka iria ndakoragwo nyandĩkĩtwo, thĩinĩ wa biacara ndũbatiĩ kwendia hakuna, as long as nĩ ũradiri na product. Ta rĩu niĩ kwendia indo citũ rĩ, ti service tũraofa, nĩ kwendia more of a product. Product ndũbatiĩ kwĩra customer hakuna. You see, customer the moment akwĩra ngunĩko ĩno hakuna, gĩcicio hakuna, karamu gaka hakuna, kamera ĩno hakuna, indo ciothe hakuna, customer nĩ anogaga. Na customer endaga one stop shop, handũ atekũnoga, tondũ mũndũ ndangiuma Ũgĩkũyũ oke akũgũrĩra indo atinde akĩũrũra Nairobi, agũre ihiga haha, agũre bakava haha. Customer nĩ manogaga, so nĩ mendaga one stop shop. Rĩu gwakwa ndetĩkĩtie nginya arĩa ndarĩ nao hau, gũtirĩ kwendia hakuna, no nginya kĩndũ kĩu tũkĩone, tondũ nĩguo ndagĩkaga nduka ici ingĩ. So customer aitũ twameraga atĩrĩrĩ, customer oka appraise indo, ndĩrenda kĩna na kĩna na kĩna, ngamwandĩkĩra rĩthiti, ngamwĩra coka 8,000. Ndamwĩra coka 8,000 rĩ, nga print rĩthiti, niĩ ndĩramenya kĩrĩa kũ hatarĩ, ngoya delivery book, ngamwĩra ici ciagĩrwo thitoo. You see, ngamwĩra ici ciaguthũkĩrwo thitoo, ngandĩka ngandĩka ngandĩka. Ũrĩa twĩ nake hau, my cousin, twarĩ nake bado John ũyũ tũkoragwo nake nginya ũmũthĩ ũyũ, etagwo John, na sister yakwa na brother yakwa, ngamanengera delivery guthũka thitoo. Nĩ aramenya thitoo nĩ kũ, nĩ nduka ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ ena stock enough. You see, so we oya delivery rĩ, athiĩ thitoo kũgĩra, na customer nĩ etĩkie nĩ thitoo, no thitoo ndĩkĩrĩ hau. Gũtirĩ mũndũ ũigaga thitoo harĩa nduka ĩrĩ. So agathiĩ kũgĩra indo, kamũira ndute ici item inya, ngero ũyũ wĩ haha werutaga ici inya, ngathi kwĩ next client, tondũ ndakorwo na client nyingĩ mũno kuma kĩambĩrĩria. So niĩ ngĩruta ici, kamũira ndĩkie kuoha ici inya, Ũrĩa nĩ okire. Wathito akinyire, wathito agoka akaingĩra na indo, ngohera customer. Gũtirĩ mũndũ aumaga nduka ĩyo atarĩ onake. You see, tondũ kwendia hakuna nĩkuo gũteaga clients. No ũngĩmonithia wĩna indo ciothe, no mapruvĩre wĩnacio, gũtirĩ hĩndĩ wĩra waku Na ũmenye ũkire oro nĩ ũkũmenya kũrĩa we nĩ ũgũcira na ihenya. Ya, rĩu aya nao marahe rĩ, wĩra wakoragwo kũni invoice kĩrĩa gĩothe ndoya. Ĩ niĩ ndirĩ na delivery yakwa, so nĩ ngũ confirm indo iria ciothe aheire rĩ, iria ciothe ahete ũmũthĩ rĩ, atĩ nĩcio ani printera. You see, sometimes ũcio ndandĩkĩra rĩ, nĩngũmwandĩkĩra hena gĩcicio tu gĩtagwo Tecno S9 tablet ĩiganaga ũũ, no ndĩmwandĩkĩre tachi 10. Tachi ĩmwe yumaga 500, so tachi 10 nĩ 5,000. Nĩguo we andĩke ici, ekĩre icicio 10, gĩcicio kĩmwe nĩ ngiri. Nwanyita? Na tondũ ndanyitĩtwo harĩa, rĩu ndiendaga kũiya rĩngĩ, ngacokia, ngamwĩra ici ngwĩtĩtie tachi, waneanĩra icicio, igacoka igacenjio nginya Nĩ mũndũ ũndũ wa create trust. Anda create trust, tondũ no nginya we nawe ũtrust, no nginya wambe ũkorwo wĩ trustworthy. You get? Tũgĩkorwo nĩ ũraiya mũndũ ũrĩa aragũ supply indo, na no expect mũndũ ũrĩa mwĩ nake hau nduka-inĩ age gũkũiya, no arĩkũiya, tondũ ũcio ũndũ ũcio mũru ũrĩhagwo na ũru. Nĩguo. Ĩĩ, nona na tondũ ndathomete na rĩakwa rĩ, rĩu nĩ ndebundithagia, ndiendaga kũmũiya. So twathire ũguo. Rĩu ĩyo yarĩ thitoo yakwa, na nĩ akoragwo akĩni supply. Ndarĩ na andũ atatũ arĩa ndoyaga indo kwao. So ũyũ nĩ amenyaga rĩu okorwo ndĩramenya indo ici cirauma thitoo ya mũndũ fulani, ngwandĩka store, ngandĩka nĩ yaũ. Rĩu ũyũ nake tũrendia nake rĩ, eranda nĩ aramenya, na nĩguo wĩra kũrĩa River Road tũgĩcabaibaga, nĩ aramenya eranda kũrĩa arage wĩhĩke thitoo. We aikara, ngamwĩra atĩrĩrĩ, indo kaciagire thitoo. You get? Aramenya ũramwĩra hiyo customer nĩ aikarire. Ndĩramwĩra customer nĩ aikarire ndagĩka gakorwo kĩte, na niĩ rĩu ndikĩrĩ mũhiũ mĩtũkĩ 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 ya wĩra wendaga very fast, ũgakorwo wĩ very aggressive. Tutwarĩre mũndũ hau, mũndũ ũrenda kwambĩrĩria biacara, ũngĩmũtara atĩa? Mũndũ arenda kwambĩrĩria biacara, Mũndũ ũkwanjia kwenda kwanjia biacara rĩ, nĩ ngũmũtara maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwenda tũtenderete mũno rĩ, wĩra wakwa ũgĩthiĩ ũgĩkũraga biũ biũ biũ. Nĩ ngwenda kwarĩria ũmũthĩ mũndũ ũranjia biacara, mũndũ anjia biacara, mũndũ wanjĩtie biacara ĩkagwa, mũndũ wanjĩtie biacara ĩgakorwo ndĩrathiĩ wega, ĩra grow very slow, tũkwenda kũmenya nĩkĩ, na mũndũ anjĩtie biacara ĩgakorwo ĩgĩthiĩ wega, so mũndũ ũcio arenda kũ diversify. Tareke tũkĩambe tũkĩũria atĩrĩrĩ, rĩu Dama yacokire, kambuni yacokire kwararama atĩa from one shop? Kambuni yacokire kwararama tondũ wa rĩrĩ, nĩwona nĩ ndĩrendia mũno. Ũrĩa ũrendia mũno noguo mbeca iraingĩra na ihenya. So nĩ yathire ũguo by ndĩtuge nĩ grace ya Ngai na favor, ngĩkorwo ndĩna customer nyingĩ na ma orders maingĩ. So o ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩtagia indo rĩ, rĩu nĩ ndĩrekora atĩrĩ, ndahota kũrĩha ũrĩa na ngatigarĩrwo na mbeca, ndahota kũrĩha ũrĩa na ngatigwo na mbeca. So ũrĩa rĩu gĩkinya handũ ndĩrendia ũmũthĩ, ndendia ũmũthĩ rĩ, ngarĩha ũrĩa ndendia rũciũ rĩ, mbeca icio rĩ, ngetie gwa supplier o kũrĩa aragĩtie, kũrĩa twĩtagia, ngetie kwa supplier, nĩ supplier nĩ ũkwĩra baida nene. Ndendia mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ngamũrĩha, ndendia mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ngarĩha supplier. So ngĩkorwo with time rĩu nĩ ndĩrahota, ona ndĩramwĩtie tũindo tũnini mũno, nĩ ndĩrahota gũ source more from the supplier, you get? Nĩ kambuni yokire kĩandandũkaga, ngĩhingũra branch ya mbere within a year. Wamĩhingũra kuo kũkũ Nairobi? O gũkũ Nairobi. Ĩĩ, ngĩhingũra branch ya mbere mwaka ũcio. Ndahingũra branch ya mbere the same year noguo ngĩgũra ngari yakwa ya mbere, yarĩ Toyota Wish. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo yakĩrĩ yarĩ kuo. Yarĩ kuo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndendete ngari ĩyo mũno. Ndamĩhingũrire, ndagũrire rĩu Toyota Wish ĩ ya ngari yakwa ya mbere ĩ mwaka ũcio. Njerũ? Ĩ njerũ nyua. Ndĩrakĩendia biũ. Kumania na hau rĩ, ndaikaikara ũguo, ũndũ wa mbere ngĩamba ngĩakĩra mũciari kũrĩa gwitũ Subukia. Na ndarĩkire kũmenya gwakĩra mũciari nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩnene. Ya, ndagũra Toyota Wish, ngĩũria atĩrĩrĩ, kanyũmba gaitũ karĩ kanyũmba koru mũno, tũnyũmba tũtũ twa mathirebu, twa mathirebu na riko rĩa ndoro. So ngĩona nĩ thoni mũno gĩthiĩ gũpaki ngari njerũ gĩcagi na kwanyu nĩ kwa ndoro. So ũndũ wa mbere, the same that same mwaka ũcio ũgĩthira nĩguo ndakĩire mũciari. So ndahingũra ka branch kamwe, ngĩgũra Toyota Wish na ngĩakĩra mũciari. Ũgĩakĩra mathĩ kanyũmba kega. Ngĩakĩra mathĩ kanyũmba kega kega. So ũngĩkorwo mwaka ũcio rĩ, nĩngwenda kwaria mũndũ wĩ biacara-inĩ, ũgakoragwo na target, nĩ target kana ũndũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka mwaka ũcio, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Your goals. Your goals. Yeah, ũgakorwo wĩna goal ya mwaka ũcio. Ta rĩu niĩ o mwaka nĩ ngoragwo na goal, what do I want to achieve this year, right? Ũngĩmenya nĩkĩ ũrenda ku achieve, you work hard for it. So niĩ ndamenya mwaka ũyũ, ta rĩu mwaka ũyũ he ũndũ ũrĩa bangĩte gwĩka, no matter what, through God no nginya ndĩwĩke ũndũ ũcio. Ũngĩ with the moment wĩna goal ya gwĩka ũndũ, nĩ wĩimaga maũndũ maingĩ biũ. Ta rĩu ũngĩkorwo mwaka ũyũ we ndũbangĩte kaũndũ ũgwĩka, mbeca ciothe ũkũnyita ndũmenyaga kũrĩa ithiaga. Ĩĩ, nĩguo. Ũcihurunjaga kũhurunjanga tondũ ndũrĩ na goal ĩrĩa kaũndũ karĩa ũbangĩte atĩ ndĩra target mwaka ũyũ ngũ achieve goal ĩno. Ndikana wanyita? Ndanyita. Angĩkorwo ugĩte mwaka ũyũ ũrenda ku upgrade ya ngari yaku, okorwo ũthiaga na Harrier. Ta rĩu nĩ ndĩrenda gwakĩra family yakwa. Ũrenda gwakĩra family yaku. Angĩkorwo ũrenda gwakĩra family yaku, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmakĩra mwaka ũyũ. Angĩkorwo ndĩrenda kũmakĩra mwaka ũyũ rĩ, nyingĩragia mbeca cigana? Ndĩrenda kũmakĩra roughly nyũmba ya mbeca cigana? Angĩkorwo ndĩrenda kũmakĩra nyũmba ya mirioni 2 rĩ, na the whole year nyitaga maximum mirioni 1.5 kana 2.5 rĩ, no nginya menye atĩrĩrĩ, no nginya wĩime maũndũ maingĩ, wĩime maũndũ maingĩ getha ũ achieve kĩu ũrenda. You are right. Wanyita? So mwaka ũcio goal yakwa yarĩ ngũre ngari, Na ngũre wakĩre ka branch kamwe na njakĩre mathĩ. Na nĩ wachievire? Ndachivire. Oh, wow. Because I work hard for it. Work hard for it nĩ kwĩima maũndũ maingĩ getha ũ achieve ũguo. Ndũrathiĩ kĩno, ndũreka atĩa? Aca, no nginya ũga prioritize ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. The moment wĩna goal, nĩ ũkwĩima maũndũ maingĩ mũno. Kumania na hau, mwaka ũcio wabuatire rĩ, ndarĩ na goal. Goal yarĩ kũhingũrĩra my brother branch gũkũ Ruiru, njoke hingũre branch ĩngĩ Nairobi. You see, hingũre branch ĩngĩ Nairobi, na goal ĩyo ĩngĩ yarĩ ngũrĩre mũciari wakwa ngari. No warĩ ũgũrĩre mũciari ngari? Ĩĩ, ndingĩthiĩ na ngari nake athiĩ na matatũ. Na nĩwe wagũciarire nawe Aca. gũthomithia? Ũngĩona mũndũ Arathiĩ na ngari nene gũkũ Nairobi na mũciari wake athiaga na matatũ. That person is a selfish person. Because Atangĩkorwo mũciari ndarenda. Angĩkorwo mũciari ndarenda kana korwo age ĩrĩa atangĩhota gũtwara ngari, wareka athiĩ na matatũ nĩkĩ, nawe ũthiĩ na Prado TX gĩcagi? Na nĩwe wagũciarire. Na nĩwe wagũciarire. Ti kaba ona ũkĩgũre ngari nini na nini ĩ, kana Kanini. Kana ũmuoere Ga Pro gakari Box. ga Probox ĩ, ũrĩhage o kahora. Ona kinya kwĩna ngari cia 300,000. Exactly. Ĩĩ. You see, eh? Because some of us turoka gũkũ Nairobi tukariganĩrwo aciari. So ni my main aim ya mbere kana main goal kana main target ya mbere yarĩ mũciari ũcio aciari mambe maikare Nĩ wega. Wamagũrire ngari? Ndamagũrĩire ngari ĩtagwo Vanguard. Vanguard hĩndĩ ĩyo yumaga, ndikana yakiumaga 2 mirioni kana yumaga cigana. That's a good car. Ya, ngĩmagũrĩra Vanguard na nona rĩu aciari meka nyũmba kega. Ndahingũrĩra my brother branch gũkũ Ruiru. Niĩ prioritizaga na andũ aitũ tondũ mũndũ anjagia na mũciĩ. Na nĩkĩ gũtuĩkaga atĩ family matitwaranaga na biacara, na we ndĩigua already andũ anyu nĩ ũgucĩtie ũkamarehe biacara-inĩ? Ĩ, nĩ ũmagucagia, nĩ kũremaga na ti kũhũthũ, no kwĩgiginyania. Nĩ ũkoraga wĩna andũ aingĩ. Ta rĩu niĩ ndĩna cousin ta 40 arĩa nyandĩkĩte. 40? Yeah, ndĩ kana cousin ta 40 arĩa nyandĩkĩte, na ithuĩ nao andũ aitũ a gwitũ gĩcagi ndĩna ta 20, because nĩ nyambagia gũteithia rĩu arĩa mandigicĩirie na arĩa me hakuhĩ. Wanyita, tondũ twanjagia na Jerusalemu. Nĩguo. Kana tiguo? So tiga gũkĩrema rĩ, ĩkoragwo arĩ wega, ti Nĩ kũndũ guothe. Mũhotaga kũiguana nao? Nĩ tũiguanaga, ti othe. Nĩ ũkoraga amwe nĩ mũrahĩtania, angĩ nĩ ũrakarire, nĩ ũmabutire, angĩ nĩ matigire wĩra na matharau. Nĩ of course mũndũ atiga wĩra na matharau rĩ, gĩcagi ndagĩthiĩ kũhunjia ũrĩa wĩ mũru. So ũkĩmandĩka rĩ, ngoragwo ngĩ expect ũguo. Oh, right. You see, when mona mũndũ wanyu kana wĩna andũ a kwanyu wĩra-inĩ, you have to expect anything. No nginya ũtige karumu ka disappointment. No nginya ũtigie room for disappointment, tondũ ũngiuga atĩ andũ acio ndũkamateithie tondũ anga nĩ mekuga, anga nĩ kĩ, anga nĩ megũkũzoea, aca. Niĩ gwakwa moka ndĩmaheaga mawatho ta arĩa angĩ. Gũtirĩ atĩ kuga we nĩ cousin, anga we nĩ sister, anga we nĩ brother. Gwakinya wĩra-inĩ ũguo ndiũĩ, biacara nĩ biacara, wĩra nĩ wĩra. Gũtiriti ta arĩa angĩ, gũkũnegenia ta arĩa angĩ, gũgũthomera ta arĩa angĩ, na gũkũhe punishment ta arĩa angĩ, because ũngiuga ndũkũmateithia atĩ tondũ wa maũndũ mau matiganĩte rĩ, ti othe nĩ ũkũmateithia o gũkĩremaga. Harĩ andũ twendi rĩ, ndũkwaga andũ 15 mũkũhotana na acio mũkũremana rĩ, that's very common, yeah. Rĩu nĩ wambĩrĩria, mwaka nĩ wathi, nĩ warĩkia mwaka ũcio ũngĩ, wabangĩte gwĩka atĩa? Mwaka ũcio ũngĩ maũndũ maingĩ biũ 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 biũ. O ũndũ o mwaka he ũndũ ũrĩa ndekaga. Rĩu ndikuga maũndũ mothe matigakiuge nda Ndiraigua tondũ mũbango-inĩ waku niĩ ndiraigua ũgĩbanga handũ ũrahika, ndiraigua ũgĩbangĩra hau ũguo, ndiraigua maũndũ. Ehe, rĩu Maũndũ ma kũhika rĩ, no menye rĩu mau tũtikũmaria ta achievement ya biacara Matibanga- ĩyo. Nĩ maũndũ merehaga. Nĩ maũndũ merehaga. Tondũ ndagĩkorire ngĩhiko oho na ngĩkora o ngĩhikũka oho, na mau nĩ maũndũ magĩkoragwo You know, in this season, Damari, we are discussing ĩrĩa kwĩna challenges cia ihiko. We cannot even kwaga gũkũti mũrata witũ nĩ arakenya maũndũ marĩa aragerera. We nĩ wahikire no gũcoka ũkiuma. Ĩĩ, na Ta ngiuma. twĩka brief, just give us a brief. Kũmũhe brief mũno. Bata mũmenye ndahikire na ngiuma. Ĩĩ, na rĩu no ta njokete o kĩhiko-inĩ okuo. Ĩĩ, gũthiaga ũguo. Rĩu rĩ, Life. watiga kĩhiko nĩ kĩa affected biacara yaku? Gĩti affectire biacara yakwa ona hanini, tondũ nĩwamenya niĩ ndĩkĩrĩ na biacara yakwa na ndĩkĩrĩ na nduka ciakwa. Biacara ciakwa cikũrana kama kawaida, every will run kama kawaida. Gũtirĩ ndũgũcenjia, gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama, everything ĩthiaga ũrĩa gũbatiĩ. No ũndũ akiumire social media. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ social media actually. Okay. Was niĩ tani ndĩrakũmenyire mĩaka hĩndĩ ĩrĩa woimĩra wacoka gũka social media rĩ, marketing yaku ya gũkũingĩra social media waingĩra rĩ? Social media ndoka kũmĩingĩra mwaka wa 2022 hau. Last year kũrĩ 2024. Ĩĩ, 2023, 2022. 2 years ago nĩguo niĩ ndaingĩrie social media. Ndaingĩra social media rĩ, nĩguo ndamenyirie atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ advertisaga wĩra. Ngĩanjia gũcanũrwo nĩ andũ one two one two, nona rĩu ndĩ mũndũ wa gũthiaga ũguo, wa gũceranga ũguo. Ngĩanjia kuona atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ advertisaga wĩra, na nĩguo hau ndanjĩrĩirie rĩu kwanjia ku advertise wĩra. Ah, ndahingũra page, ngĩoya brand ambassador wakwa wa mbere arĩ Gathee wa Njeri. Ngĩanjia ku advertise. Gathee wa Njeri nĩ my neighbor kũrĩa Murang'a. Yeah, he was my first brand influencer. Ngĩmuoya hĩndĩ ĩno rĩu nĩ hingũrire ma branch nginya rĩu ngakinya tukari ndikũre ndikuga process ĩyo yothe ya kũhingũra branches icio, tondũ tukĩrĩ na branches nyingĩ, matigakiuge njũkire kũ brag about the achievements I Ningĩ nĩ have, achievement yaku. I have made, but nĩguo rĩu ndahingũra branch ĩno nene ya haha handũ hegwĩtwo Munyu Road. Rĩu ĩno nĩ Munyu Road, branch ĩrĩa nene ndahingũrire nĩ ĩno ya Munyu Road. Munyu Road o ĩrĩa ndandĩkĩtwo. You see, ona harĩa rĩu hau Imagine, you can imagine, ehe. You see, so ndahingũra branch ĩyo rĩ, nĩguo ndamenyire maũndũ ma ku advertise wĩra, na reke ngwĩre nĩ nyonete maumĩrĩra maũndũ ũcio. Rĩu ũkĩambĩrĩria gathe wa Njeri nĩ ambia no ingĩra nĩ ũgũcoka wethe ma influencers mangĩ. Ĩĩ, nĩ gwetha ma influencers aingĩ nĩguo mokire on board, nayo brand ĩgĩthiĩ yambatĩrĩte, ngĩkorwo nĩ tũramenya maũndũ ma kũheana merchandise, kũ influence brand, gũkorwo wĩna andũ marakũĩkara mention cia radio na maũndũ marĩa mangĩ. So brand ĩgĩũka yambatĩrĩte, na niĩ rĩu ngĩhingũra page ĩyo rĩ, ngĩĩtania na rĩtwa rĩakwa, ngĩkorwo atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa mara influence rĩ, mara influence wĩra na maka influence mwene wĩra. It is a challenge, but still hakoragwo harĩ advantage. You see, gũkorwo nĩ ũkoraga he andũ mara advertise wĩra na na matiũĩkaine. Matienda kũmenyekana. Yeah, andũ acio makoragwo na advantage ciao na disadvantage ciao. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ wega wakĩo na ũru wakĩo. Niĩ ngoragwo nĩ ndĩra advertise kambuni, na niĩ nĩ bata haraga ta ndĩra advertise. Rĩu tondũ nĩ watuĩkire nawe celebrity, tondũ rĩu rĩ ona ina page nene ona gũtũkĩra ithuĩ tuonekaga ma TV-inĩ, rĩu rĩ ũkiuga nawe ũkĩingĩre kuo. Niĩ ngĩmenya nyingĩre kuo, na ngĩkorwo nani ndĩratindĩka page yakwa mũno, na ĩrakĩndeithia tondũ ona thaa ici nĩ ndĩramĩhũthĩra ona Na nĩ gũtindĩka andũ ũmĩpostaga angĩ. biacara yaku. Nĩ postaga biacara yakwa, na ngakorwo thaa ici ona nĩ ndĩraposti biacara cia andũ angĩ. Nĩ ndeithĩtie ũndũ wĩ effect yaguo na wĩ advantage yaguo. Hakwa personally nĩ ĩkoretwo ĩkĩndeithia, na nĩguo rĩu ndagĩũkire social media. Ũmũthĩ wĩna branches cigana ũhingũrĩte cia Dama Mobile Spares? Thaa ici ndĩna branch 12. 12. Ĩĩ, na branch ya 13 rĩ, tiyo nĩ tũragĩthiĩ kũhingũra kũrĩa Naikuru. gũgwĩtwo Naikuru. Ĩĩ, twĩharĩrĩirie mũno, we are almost there, tondũ kũhingũra branch ithuĩ haitũ hatikoragwo he wĩra mũhũthũ. It is a process, because first no nginya ũkorwo na indo ciothe, no nginya ũkorwo na stock ya everything, no nginya ũkorwo trainĩte staff, no nginya ũkorwo wĩkĩrĩte the system na everything, so that for that business to operate smoothly no nginya ũkorwo ũbangĩte maũndũ mau mothe. So Nakuru, we are coming. Sooner than never. Wĩna wandĩkĩte andũ igana for now? Nĩ andũ aingĩ mũno. Tuge nĩ andũ aingĩ. Okay, rĩu rĩ, rĩu biacara yaku nĩ yagĩthiĩ kĩmenyekete ũguo, kĩmenyekete ũguo, na ĩgĩthiĩte ũguo. We have seen you ona advantage ya disadvantage ĩmwe ya gũkora thĩinĩ wa social media nĩ tũkuona kwĩna cyberbullying, na nĩ ciũkaga thĩinĩ wa biacara-inĩ. How do you deal with it? The cyberbullying icio rĩ, itiafectaga biacara yakwa. Twambĩrĩrie hau, itiafectaga biacara yakwa tondũ wa rĩrĩ, niĩ I deal with a product. Nĩguo the moment ndadeal na product rĩ, niĩ ti service ndĩraheana, nĩguo ti service ndĩraheana, nĩ product niĩ We nĩ ndĩrendia. Product ũrendia. Korwo nĩ service ndĩraheana rĩ, cyberbullying ndĩkũni affect. Ngwenda kuga mũndũ endia product rĩ, no affectwo, no ndangĩ affectwo mũno Ta mũndũ wa ũrĩa- service. Service. Another thing, mũndũ endia product nĩ kũraringana arendia product ĩrĩkũ. You get my point? Nĩ kũraringana arendia product ĩrĩkũ. Ta rĩu thimũ yaku ĩngĩgwa gĩcicio rĩ, gĩkue, nĩguo ĩngĩgwa gĩcicio gĩkue rĩ, wĩna option igĩrĩ peke yake: either ũthiĩ ũgũre thimũ ĩngĩ kwa General Phone Place, kana ũke ũgũre gĩcicio gwakwa ngwĩkĩrĩre. You get my point? Na gĩcicio gĩkĩ rĩ, probability ya ũthiĩ kũndũ gũkũ kũngĩ ũkore kĩna goro rĩ, no kwandama kwĩna raithi, kana bundi wa ona we waga kũgũra, bundi waku nowe kũgũra. Bundi waku ndangĩthiĩ kũgũra gĩcicio kĩa 3000 akĩmenya kwandama kĩrauma 25, atĩ tondũ nĩ aracaibwa kana kĩ. No way. Very right. Ndikana ũranyita point yakwa. Bundi ũyũ rĩ, ndangiuga atĩrĩrĩ, gĩcicio gĩkĩ rĩ, ndigwĩkĩra atĩ tondũ ndamarĩ nĩaratrendi ũru online. Aga gwĩkĩra ni thimũ yakwa ĩtakĩrĩ nguo, ĩkĩrĩ sawa. So nĩ bundi ũcio arabatara nĩwe gĩcicio. ũraruci. You get point yakwa ya kuga ti wĩra wothe affectagwo nĩ cyberbullying. So no matter what product ĩrĩa ndĩradeal nayo, na no tũka kwaria maũndũ ma biacara, nĩ ngwaria ũhoro wa what to consider, the product to consider before wanjĩrĩrie biacara. Hena product, no matter the situation, no nginya ũrĩmĩendia. Niĩ gĩcicio gĩa thimũ, either kwĩna cyberbullying, either kwĩna irumi, either gũtirĩ, Thimũ ĩgwĩte nĩ gĩcicio nĩ ĩgwĩte. ĩgũire, nĩ ĩgũire, no nginya ũrĩgũra gĩcicio kĩa thimũ. Gĩcicio gĩa thimũ ti ta nguo. Ta rĩu nguo, mũbuto ũyũ wĩkĩrĩte rĩ, nĩ to nginya wĩkĩre mũbuto mwerũ rũciũ? To nginya, no Nĩ no njokere ũcokere. ũyũ. Nĩ okorwo nĩ niĩ ngwendagĩria nguo, to nginya ũngũrĩre To rũciũ? nginya ngũgũrĩre. Nĩ okorwo gĩcicio gĩaku gĩa thimũ kĩagwa, no either ũmene kana ndũmene, nĩ ũrabatara gwĩkĩra gĩcicio. Nĩ ndĩrabatara gwĩkĩra. Nĩ ũrabatara gwĩkĩra gĩcicio. So you need the product no matter what. You get my point? Yeah. So hau nĩho rĩu tũgũka tuge atĩrĩrĩ, twakinya harĩa tũgũka, tondũ he andũ ĩra twarie biũ ũhoro wa biacara. Product ĩrĩa ũrendia rĩ, it matters a lot. Wanyita? Na nĩkĩo mũndũ ũrendia nguo ndangĩhanana na mũndũ ũrendia spare cia thimũ. Mũndũ ũrendia TV Ndangĩhana na mũndũ ũrendia spare cia thimũ. Aca, TV gwaku to nginya yono, na gwaku kwĩna TV ĩmwe maybe. No kwĩna thimũ cigana? Mũndũ othe wĩ kũu ena thimũ. Thimũ ta inyanya kũu. Gwĩtia thimũ ta inyanya, thimũ inyanya ciona cingĩgĩkua inya rĩ, nĩ mũtigũte kĩoro. Nĩguo. Nĩ no mũgũthondekithia. You are very right. Nĩ ũkwaga kũgũra gĩcicio kwa ndama tondũ nĩ ena Aca, cyberbullying. Niĩ thĩna wakwa nĩ gĩcicio. Yeah, that's why ndĩrakwĩra ti mũndũ wothe affectagwo nĩ cyberbullying. It depends na product ĩrĩa ũrendia, especially if the product is very demanding, you have to sell no matter what, right? But service nĩcio ingĩ affect mũno. You see, service, kuoffer service nĩ different na kwendia product, yeah. Rĩu rĩ, reke tũtare mũndũ rĩrĩ kũringana na experience yaku. You can imagine how Ngai akũtuthe from a humble beginning na gũka kũrizite na gagũtua ũguo agũtuĩte ũguo. Wĩ mũtumia rĩ, ti atumia mahotete gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa biacara na cigatuĩka successful ta ũrĩa we ũkoretwo thĩinĩ wayo. What is the secret? No menye most of us Africans nĩ wonaga ũrĩa tũkuaga atumia, tiga rĩu nĩ hĩndĩ atumia mareyũkĩrĩria rĩ, ũtĩtete gũkorwo ũgĩ sustain biacara yaku wĩ mũtumia? Maũndũ marĩa matũmĩte gũkorwo ngĩ sustain biacara yakwa ndĩ mũtumia rĩ, no wa mbere, no nginya ni prioritize, menye kĩrĩa ngũ prioritize thĩinĩ wa biacara, menye ndĩna family, ndĩna ciana irabatara, ndĩna aciari maragũbatara, wĩna andũ anyu maragũbatara, na wĩna aruti a wĩra makũrorete igũrũ. So no nginya wĩke the very possible wĩra waku ũkorwo ũkĩagĩrĩra. You get? Maũndũ marĩa matũmĩte one of biacara yakwa ĩkorwo ĩ smooth rĩ, nĩ gũ strategize biacara yaku. Wanyita? The moment ndĩna wĩra wakwa rĩ, nyambĩte nga strategize kũrĩa wĩra-inĩ. You get? Nga strategize atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ manager, ũyũ nĩ cashier, ũyũ nĩ supervisor, ũyũ nĩ mũndũ wa gũtwara kũdeliver mĩrigo, na ũyũ nĩ mũndũ wa kwendia. Ũgwa strategize Wĩra waku nĩ wĩra waku. ũbangĩte. Ĩĩ, tondũ the moment waga gũ strategize rĩ, lack of strategy rĩ, nĩ ĩrehaga confusion thĩinĩ wa wĩra, tondũ ona gũtirĩ mũndũ aremenya. So wa mbere nĩ nyambĩte nga strategize wĩra wakwa. You get my point? Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ nyambĩte ngarehe kĩndũ twĩtaga rĩrĩ, ngarehe leadership. You see, ngarehe leadership ya wĩra wakwa wega, ngamenya ũyũ abatiĩ gũkorwo kĩna na kĩna na kĩna. The moment kwĩna good leadership thĩinĩ wa biacara rĩ, wĩra waku ndũngĩthũka. So no nginya ũkorwo wĩna good leadership thĩinĩ wa biacara yaku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ skills. Skills nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ rĩ, ndirĩ mũthomu mũno, tondũ ngĩkinyĩte form 4 nĩ hĩndĩ ndĩracokire thukuru rĩngĩ, so ũgakorwo atĩrĩrĩ, Tũgũcoka thukuru nawe kũu ũrathoma ũnjĩte onani. Ĩĩ, nĩ ũbatiĩ gũcoka. Ndĩracokire hĩndĩ ndaingĩrire thukuru. Ũgakora atĩrĩrĩ, Ũrathomera kĩ? Ndĩrathoma PR, public relations. Which is very good and you are good at it ona ũtathomete. Ĩĩ. So ũgakora atĩrĩrĩ, the moment we ũtarĩ na skills, ta rĩu niĩ ndĩna andũ a CCTV arĩa maroraga all the movement cia CCTV wĩra-inĩ, na ndĩna andũ a IT arĩa mararora website citũ na maũndũ mau mothe. Maũndũ mau niĩ ndingĩhota, na tondũ ndirĩ mũthomu rĩ, nĩkĩo njethete andũ athomu. Ũkamarĩha, wamarĩha mageka ũguo ũtangĩka. You get? So no nginya ũkorwo na skills thĩinĩ wa biacara yaku, because lack of skills rĩ, nĩ gũtũma wĩra ũthũke, tondũ if you are ndũrĩ na skills icio rĩ, wethaga andũ ũkamatrain nĩ ũndũ wa skills icio. Wanyita? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ resources. No nginya maintain resources cia biacara, tondũ ũngĩkĩruta wĩra ũtarĩ na stock. Yeah, right. No the moment wĩna resources, the moment ũtarĩ na resources, lack of resources bring frustrations. The moment ũtarĩ resources, no nginya ũrĩkorwo frustrated, tondũ at the end of the day ũkora atĩrĩrĩ, gũtirĩ na sales. Ũgwĩka atĩa? Nĩwanyita? So no nginya ũkorwo strategize wĩra waku, ũkorwo na good leadership, ũkorwo na skills thĩinĩ wa wĩra, ũkorwo na resources. Nĩwanyita? So that mũtigakorwo na kĩ na waga resources rĩ, no nginya mũrĩgĩa frustration cia wĩra, nĩ kwaga kũremwo kũrĩha aruti acio a wĩra, tondũ gũkĩmarĩha na kĩ na ndũkĩrĩ na resources thĩinĩ wa biacara? Matingĩ understand. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ action plan. Action plan nĩ ũndũ ũcio ũrabanga thĩinĩ wa biacara. Angĩkorwo ũbangĩte mweri ũyũ nĩ ũgwĩka ũndũ fulani, no nginya woe ikinya. Action plan nĩ kuoya ikinya. Ndũngĩtũra ugaga nĩ ngeka, nĩ ngeka, nĩ ndĩrenda kũhingũra branch ya Naikuru, nĩ ngahingũra, nĩ ngahingũra, ũkahingũra rĩ? Rĩu ĩyo nayo ĩrehaga stagnation ũngĩaga action plan. So no nginya woe ikinya rĩa ũndũ ũcio ũrabatara gwĩka nĩgetha maintain biacara yakwa. So those are some of the things. From there, you no nginya ũkorwo wĩna character. Character is everything, na no hote gũgĩkora maũndũ ma cyberbullying, because rĩu ũngĩaga character, ĩyo nayo ĩ-destroyaga everything, ĩka destroy the business, the brand and everything. So ĩyo na ĩkĩagaga rĩ, ĩyo no nginya rĩu tũkorwo nayo. Wane, you are a giver. Angĩkorwo he mũndũ tũĩ a giver nĩ mwe. You are a giver, nĩ tuonaga ũgĩka charities no kĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. Hihi nĩ kĩ gĩgũtindĩka kĩgiĩ kũheana? Hihi ũheanaga nĩ tondũ wa kĩ? Kĩũndũ gĩa kũheana rĩ, nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ kĩũndũ anga mũndũ akoragwo nakĩo, nĩ kĩũndũ mũndũ akoragwo nakĩo, tondũ ndikuga atĩ kũheana nĩ gũtrainwo trainĩtwo. Kaũndũ gaka ga kũheana ndakanjĩrĩirie 3 years ago. Ngĩanjia gũthiĩ children's home, ngĩona after wagĩa rĩ, you should give back to the society, you get? Tondũ to kũingĩria kũingĩria, nĩ ũmenyaga hena mũndũ ũngĩ ũrabatara. You see, ũmenyaga hena mũndũ ũngĩ ũrabatara. Naguo rĩu haha kũheana rĩ, ũndũ ũcio umaga thĩinĩ waku, tondũ ta rĩu niĩ ngoragwo budgeteire after 3 months kũrĩa ngũthiĩ kũheana irio. You see, after 3 months ĩyo yakinya rĩ, either ndĩna andũ mekũni support kana njae andũ mekũni support, I have to do it, tondũ ngoragwo budgeteire ũguo na ndiguaga ruo ngĩciruta. Ndiguaga ruo ũkĩruta, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo thĩinĩ waku. Tondũ tũngĩrora, twĩna andũ aingĩ mũno who are well up na matiheanaga. So ti kũheana atĩ tondũ twĩ nacio mũno, no kũigua rĩu ũndũ ũcio rĩ, ũkoya wĩ mũrigo waku, nĩ ũbatiĩ gwĩka ũguo. Hihi nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire wĩkore thĩinĩ wa JCM nĩkĩ gĩa kũheana? As in? You are giver, the church is also a giving. Nĩkĩo gĩa kũgucio na gũthiĩ kanitha? To kũheana kũu gũkora tũkĩheana. Okay, rĩu rĩ, nĩke tũthiĩ kwĩ rĩrĩ, kwĩ mũndũ nĩ ambĩrĩria biacara, kwĩna mũndũ wambĩrĩirie biacara na no amwĩra ũhoro wĩgiĩ strategize na kĩ, no kwĩna biacara mũndũ ambĩrĩirie nĩ stagnant, ndĩrakũra. Ĩ wambĩrĩirie biacara, ũrona ndĩrakũra, ikarĩte oro hau ũguo, na we nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wayo na ũgagĩka maũndũ marĩa mangĩ. Mũndũ ta ũcio ũngĩmũtara atĩa? Mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ ngũmũtara tondũ wa mbere nĩ ngĩambire kũmenya atĩrĩrĩ, anjirie biacara ĩyo rĩ rĩ twambe twambĩrĩrie twarĩrie mũndũ wa kwanjĩrĩria biacara, tondũ haha hakwanjia biacara rĩ, nĩho haratũma ũmenye atĩrĩrĩ, biacara ĩrĩa ya mũndũ ũrĩa rĩ nĩ stagnant nĩkĩ, ĩrakorwo ndĩrathiĩ na mbere nĩkĩ, ndĩrathiĩ na mbere nĩ ũndũ maybe harĩa ha rĩrĩa eciririe to open a business rĩ, ndekire ũrĩa gũbatiĩ. You get my point? Rĩrĩa ecirie hingũre biacara, ndekire ũrĩa gũbatiĩ. So twambĩrĩrie na mũndũ wa kũhingũra biacara. Ũcio ũrenda kũhingũra. Ũrĩa kũhingũra biacara rĩ, first ambie abatiĩ akorwo na idea, business idea. Nĩkĩ ndĩrenda kũhingũra spare cia thimũ no ti spare cia ngari? Nĩkĩ ndĩrenda kũhingũra spare cia ngari no ti kwendia TV kana nguo? Ambe agĩe business idea. Mũndũ enda kũhingũra biacara, anjĩrĩria biacara, business idea rĩ, ethe mũndũ wĩkaga ũguo arenda. So wethe mũndũ e thĩinĩ wa field ya kĩrĩa ũrendia. Mentor. Yeah, a mentor. Nĩ wanyita? Tondũ kwaga mentor rĩ, nĩ gũtũmaga nginya wage gwĩkĩra kĩo. No wĩna mũndũ ũrorete igũrũ rĩ, ũrĩa arandu wega rĩ, nĩ wĩkĩraga kĩo makĩria. Mũndũ ũyũ wamwetha rĩ, nĩ egũkũ advise tondũ e thĩinĩ wa field ĩyo. So niĩ wanjetha ndĩ thĩinĩ wa field ya spares rĩ, nĩ wamba nĩ wagĩa business idea, nĩkĩ ndĩrabatara kũhingũra spare cia thimũ. Njethe mũndũ wendie spare cia thimũ ani advice, ani advice getha ngorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩkũ kwĩna challenges na nĩkũ gũtarĩ na challenges. Haha rĩ, nĩ ngũthiĩ wega kana ndiĩ wega? Ani advice about the business, you get? So wa advice nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa biacara Thĩinĩ wa ĩrĩkũ, biacara. akwĩre risk iria ciĩho na maũndũ maya mangĩ mothe. Nĩ wanyita? So from there wethe the market research about the location ya ũndũ ũcio ũrenda kwaga, ũndũ ũcio ũrenda kwanjia. Ũmenye atĩrĩrĩ, biacara ĩno rĩ, ndĩrenda kũmĩhingũra Nairobi ĩ kana ndĩrenda kũmĩhingũra Thĩka? Tondũ angĩkorwo weciria ũhoro wa biacara yakwa ya spare cia thimũ rĩ, mbeca iria ũngĩetha ũkĩhingũra Nairobi, Nairobi goodwill ya nduka no korwo nĩ mirioni 3, no Thĩka gũtirĩ na goodwill. So no nginya ũkorwo wĩcirĩtie ũhoro wa the market area. So in short, the location of a business. Wĩcirie about the location of a business so that ũmenye kĩrĩa ũkũiga. Ta rĩu ũngĩkorwo ũrenda kũhingũra spare cia thimũ na ũrenda kũiga nduka yaku Garissa, wĩ tofauti na mũndũ ũraiga nduka yaku Kakamega. Garissa icicio iria ciendagio kũu na Wajia rĩ, nĩ icicio ici cia this fold, Samsung Fold na ma iPhone 12 Pro Max, iPhone 15 Pro Max, tondũ waria mahũthagĩra mathimũ manene. Thimũ expensive. Ĩĩ. So ũngĩthiĩ kũrĩa Wajia, nĩ kĩndũ uga location of the business nĩ ĩramata. Ũngĩthiĩ kũrĩa Wajia, ũthiĩ ũhingũre nduka ya spare, ũthiĩ wĩige tũcicio twa katururu, we nĩ Nĩ ũkwĩyenderia. nĩ ũkwĩyenderia. So location matters a lot. No ũngĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kakamega, kũrĩa tũtũmaga tũtururu tũu na tũtaci tũtũ tũ neon kika na tũ neon ray, nĩ tũtũtũmaga kũu tondũ nĩ tũtũhũthagĩrwo kũu. Kũrĩa nakuo ũngĩthiĩ Western, wĩige nduka ũrestock icicio ici, nĩ ũkwĩyarĩria. You get? Kũu matirĩ na ici. Matirĩ na ici. Ũngĩiga CBD, CBD no nginya ũmenye nĩ ũrabatara capital nene, tondũ ũkwenderia mũndũ wĩ Garissa, mũndũ wĩ Wajia, mũndũ wĩ Western na mũndũ wĩ Mombatha. So you need everything. O ũrĩa ũra need everything, noguo ũrenda stock nene na noguo ũrenda capital nene. O ũrĩa ũtara need everything, angĩkorwo ũgũthiĩ West, North Eastern, ũ specialize na icicio nene theri, ndũgũbatara capital nene ta rĩrĩa ũrathiĩ Nairobi ũrestock everything. Ndiona kana wa get point ĩyo. Ndanyita, ndanyita. So wage business idea, wethe mũndũ e thĩinĩ wa field ĩyo. Akũtare. Agũtare. The challenges and the disadvantage of that business. From there, whether umenye the location and the market strategy in the field. You get? Ũndũ ũngĩ wa kũrora, to consider, nĩ decide whether the business nĩ physical kana nĩ online. Ũkwenda ku advertise biacara yaku atĩa? Ũrenda ĩkorwo physical kana ĩkorwo online? So those are the factors to consider rĩrĩa ũrahingũra biacara. You need to consider that a lot. Wanyita? From there, no nginya ũrore the competition in the market. Ũgĩũka kũhingũra nduka Nairobi rĩ, ũmenye gũka gũcompete na Dama. Nĩguo mũndũ ahingũra nduka Meru rĩ, ndaroka gũcompete na kĩ? Ndaroka, ndathi gũcompete na big fish kũu, so ara compete na mũndũ ũtarĩ na igũrũ mũno ikana. Wanyita? So no nginya ũrore atĩrĩrĩ, thoko ĩyo ũrenda kwanjĩrĩria rĩ, no ũrathi ũrahingũra, no ũngĩ wĩ thĩinĩ wa thoko ĩyo. Compete nao. You get? Nĩkĩo ndauga rĩu mũndũ ũrahingũra CBD ndangĩhana na mũndũ ũrathiĩ kũhingũra kĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũhingũra Ruiru, Dama ekũu Ruiru. Nĩ wanyita? No wĩcirie atĩrĩrĩ, ndinauga ũhingũre harĩa Dama atarĩ, no wĩcirie atĩrĩrĩ, katikati ka Ruiru rĩ, na thiĩ Kiambu kũrĩa atarĩ rĩ, nĩ haingĩ ĩngĩndu wega. No nginya ũgeciria Kaba ngĩthi Kiambu kũu atarĩ. Ĩĩ, kaba ũgĩthiĩ Kiambu kũu atarĩ. Nĩ wanyita? So from there, mũndũ arahingũra biacara, ũka develop a strong brand identity, ũkorwo na brand yaku, ũmĩ patent, ũmĩ register. So those are the factors to consider rĩrĩa ũrahingũra wĩra na maũndũ marĩa mothe marabatarĩka, marĩa nĩmo tũgũka kwarĩria tũkĩũria biacara ya mũndũ ũyũ ĩ stagnant rĩ, ĩ stagnant nĩkĩ? Tokorwo athire kwa advice, akĩrwo aige TV. Wanyita? Akĩrwo ahingũre TV. Tũtirakiuga kwendia TV nĩ ũru, no no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, pande ũngĩendia TV cigana? Ta rĩu gwitũ gũtũraga kũihũrĩte customer, kũihũrĩte tondũ product ĩrĩa tũrendia rĩ, it's very demanding. It is moving. Ĩĩ, nĩ ta kwendia chemist. Chemist andũ no nginya marĩrĩo nĩ mĩtwe, no nginya andũ marĩka atĩ marĩrĩo nĩ nda. Na moka kũu na matimaginaga ndawa. Matimbaginaga ndawa tondũ we nĩ ũrabatara ndawa ĩyo. Haha nĩho tugire nĩ ũrabatara gũ consider the demand of the product ũkĩhingũra wĩra, tondũ o ũrĩa product ĩ demanding. Ndakũrĩte, rĩu gwaku rĩ, wĩ TV cigana? Ĩmwe. Wĩ TV ĩmwe. Gwaku rĩ, kwĩna thimũ cigana? Ta inyanya. Ta inyanya ũguo. Nĩ wanyita? So mwendia wa thimũ rĩ, niĩ na John wa Phone Place rĩ, na mwendia wa TV nũ ũkwendia mũno? Nĩ mwendia wa thimũ nĩ ekwendia gũkĩra wa TV. Exactly, ekwendia thĩinĩ wa gũkĩra mũndũ wa TV. So no nginya ũconsider atĩrĩ, ũkĩhingũra wĩra, we wathi kũhingũra TV nĩ ũndũ wa kĩ? Wathi kwendia mĩgũnda nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩkĩ kĩu gĩagũtindĩkĩrĩria gwĩka ũguo? If this, why not this? So no nginya wĩcirie maũndũ mau mothe before ũhingũre biacara, yeah. Ũyũ nake nĩ ahingũrire biacara toguo tũraiga tũmũtare rĩ, na yake ĩ slow, egwĩka atĩa rĩu? Mũndũ ũcio ĩ slow rĩ, no nginya first of all ambĩrĩrie, angĩkorwo biacara yake ĩ slow kũringana na product ĩrĩa arendia rĩ, no nginya first of all anjie ku advertise wĩra wake. Maybe nĩ abĩrĩte thĩinĩ wa kĩ, lack of market strategies. Ta rĩu thaa ici rĩ, ndingĩrehe, nĩ kũumirie thimũ ya S25 Ultra. Nĩguo, of course, andũ arĩa mekũrehe thimũ cia S25 Ultra, no nginya thimũ icio cirĩkwo icicio. So ta imagine ndarehe gĩcicio gĩa S25 Ultra, tondũ ndakĩrehe next week gĩcicio gĩa S25 Ultra ihiga. Mũcaina agĩthondeka thimũ rĩ, athondekaga ĩna kĩndũ kĩrathũka. Mũcaina ndangĩthondeka thimũ. Nĩ andũ aingĩ maugaga, maiguaga thimũ ĩrauma China makauga nĩ fake. Kĩndũ gĩothe kiumaga China, either wagũra Dubai kana wagũra kũ, Ciumaga o kũu. Thimũ ĩyo yumĩte o kũ. O kũrĩa. Originality ĩthondekeirwo kũrĩa, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩthondekagĩrwo Dubai. You get? So ndikauge China andũ magĩciria atĩ thimũ iria cirendio nĩ fake. Nĩ wanyita? Thimũ ciothe gũkoragwo na quality igĩrĩ, original na ĩtarĩ original. So mũcaina agĩthondeka thimũ rĩ, athondekaga kĩndũ kĩmwe kĩrakua. Ta rĩu nĩ ũkoraga, nĩ ũkaigua staff magĩtwĩra atĩrĩrĩ, na gĩcicio gĩa Oppo fulani ĩtagwo Oppo Reno 4 rĩ, nĩ tũrendia mũno, no Oppo Reno 3 tũtirendia nĩ ũndũ mũcaina, no Oppo Reno 3 narĩo nĩ ihiga tũrendia mũno. Oh, nĩ ndĩ ndamenya. Aha. So mũcaina athondekete atĩrĩrĩ, gĩcicio kĩrĩa nĩ gĩgũkua mũno, Nĩgetha nake ahote nake one kwendia. Kĩndũ gĩa kwendia gũtũmĩra spare. No agathondeka Oppo Reno 3 nayo rĩ, ihiga nĩ rĩrathũka mũno, rĩrabutha na ihenya kana rĩkaimba na ihenya mũno. Nĩwanyita? So narĩo ihiga rĩ, nĩ ũkwendia mũno. Rĩu mũcaina athondekete indo ũguo atĩ no nginya ũrendia. So the moment ingĩũka hau haku advertise wĩra rĩ, no nginya wĩyũrie, ndarehe gĩcicio gĩa indo ciothe cia S25 Ultra rĩ, nĩ ndoka nacio ndaciga thito, ndaga kuga nĩ ndarehe rĩ, andũ mekũmenya nakĩ nĩ ndarehe. So mũndũ ũrĩa arona wĩra wake nĩ ũrathiĩ kahora rĩ, ta nĩ ambe a embrace kĩndũ twĩtaga technology, wĩtĩkĩre thaa ici tũrathiana na technology ũrĩa ĩhana. Angĩkorwo indo ciranĩrĩrwo thĩinĩ wa TikTok, wegwo TikTok wendie indo ciaku, tondũ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene andũ matũmanagĩra marũa. Ũmũthĩ andũ magaga gũtũmanĩra marũa nĩkĩ? Tondũ mau nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. So nĩ wega ũka embrace the current trend na the market, na ũka embrace the technology ĩrĩa ĩkuo. Angĩkorwo twĩ hĩndĩ ya kũndũ advertise wĩra, ndũngĩrehe indo Atĩ ndehe icicio ciakwa ndĩcige thitoo, expect atĩrĩrĩ, icicio icio nĩ ngwendia, no way. No nginya niĩ advertise, njuge nĩ ndarehe stock fulani, so nĩ ndabatara kwendia. So no ũkore mũndũ ũyũ biacara yake ĩrekururia rĩ, nĩ maũndũ mau agĩte. Nĩ wanyita? Nĩkĩo biacara yake ĩrekururia. Ũndũ ũngĩ no akorwo nĩ ũndũ ũngĩ nĩ poor marketing, akorwo maybe ena poor marketing na gwĩkururia no ũndũ ũmwe na as reason as to why that business can fail, poor marketing. Ũndũ ũngĩ no ũkorwo biacara ĩyo ĩrafail no nĩ ũndũ harĩa ha gwĩciria business idea rĩ, eciririe kwendia kĩndũ kĩrĩa gĩtara move kana kĩrĩa demand yakĩo ĩ thĩ. You get? Ĩyo nĩ reason ĩrĩa biacara yake ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ thĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ poor financial management. Haha poor financial management Hau rĩ, nĩho kwanja mũno andũ aingĩ morĩire mũno. Aha nĩho andũ aingĩ morĩire. Aha poor financial management, no nginya ũkamenya what to prioritize. You get? Ũkamenya we ũgũ prioritize kũgũra kĩ. Ta rĩu wĩra wakwa rĩrĩa ndanjĩrĩirie rĩ, ndaikara wĩra wakwa wanjie kũneneha rĩ, nĩ waiguaga andũ magĩkwĩra atĩrĩrĩ, "You mean wĩna nduka ici ciothe na wĩikaraga gwa gũkombora?" That time ndakomboraga, ndaikara haha Garden City. Ndakomboraga before ngĩe nyũmba yakwa hau. Ũkĩigua atĩrĩrĩ, mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, "Yani wĩna nduka ici ciothe na nĩ gũkombora ũrakombora nyũmba?" You get? Mau nĩ maũndũ marĩa matũmĩte andũ aingĩ mathũkie mabiacara mao. You get? No nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũhĩndĩ akoragwo akomborete haha Parklands na ena factory industrial area? Wanyita? Ena factory hena haha industrial area no akomborete Parklands, na hena mũgĩkũyũ akĩte mansion gwake na ena gatuka kau kamwe. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ ithuĩ mostly a Gĩkũyũ rĩ, tũtimenyaga atĩrĩrĩ, nĩ ũrabatara kũ generate resources more gũkĩra ũrĩa ũraikara. Ndika nĩ wanyita? Poor financial management hau nĩho ĩrokĩra. Nĩ ũkora mũhĩndĩ e Parklands akomborete nyũmba na ena factory industrial area, na we wĩna gatuka kamwe. No ndĩna no kĩnyũmba ng'ang'ania kĩnene mũno. Wĩna kĩmũciĩ na gũkũ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya what to prioritize. Ndika nĩ wanyita? Okorwo nĩ andũ aya a biacara, andũ aingĩ a biacara rĩ, ta rĩu andũ aingĩ wanabiacara aingĩ a Gĩkũyũ metĩkĩtie atĩrĩrĩ, ũtarĩ na flat we gũtirĩ ũndũ ũhana. Ũrona ũtambatĩtie flat ũguo, gũtirĩ ũndũ ũhana. Let me tell you, kũu nĩ kwaga kũmenya what to prioritize, na no ho tũrokĩra ha poor financial management, tondũ wa rĩrĩ, no nginya ũkamba ũkamenya atĩrĩrĩ, ũbatiĩ ndama ndĩna branch ici ciothe, batiĩ gũ prioritize kũhingũra branch kana kwambatia flat. No nginya wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ ũbatiĩ kũmenya naguo, no ũhingũre branch. Branch ĩno rĩ, kũringana na o ũrĩa income iraingĩra more, noguo ũngĩka maũndũ manene. Na noguo ũngĩakwo na kĩnyũmba Branch ĩno kĩnene. rĩ, ĩkwambatie flat o kahora o kahora. So no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, batiĩ kwamba kuongerera branch cingĩhe. Ndĩna branch ĩmwe rĩ, nyambe nyambatie flat. Nĩ ngũkũhe karũgano ka my friend, eh. Ndĩna branch ĩmwe rĩ, batiĩ kwamba kwambatia flat, kana akorwo ũrendia mĩgũnda rĩ, ta Train Africa rĩ, ũbatiĩ kwamba kũ-invest more ũgĩe na mĩgũnda mĩingĩ biũ, kana ũbatiĩ kwamba kwambatia flat. Flat ĩno rĩ, unless it's a Kana very big kũgũra TX. Eh, exactly. No nyita flat ĩno, unless ĩkorwo nĩ ĩraingĩria mbeca nyingĩ mũno, flat ndĩngĩkũigĩra biacara. Ndika no nyita point yakwa? Biacara rĩ, no ũhingũre a branch, mbeca cikwambatagia flat. No ũhingũre a branch, branch ici ciĩ nyingĩ rĩ, nĩ cikwambatia flat o kahora, tondũ haha wĩna resources, so no ũraingĩria mũno, the income nĩ nyingĩ, so nĩ ũkũhota kwambatia flat, but flat ĩno ndĩngĩkũhingũrĩra biacara. You're right. Most probably right, ndĩngĩkũhingũrĩra biacara. So no nginya ũmenye kĩrĩa ũgũ prioritize nakĩo, nĩ flat ĩ kana nĩ biacara. So the moment ũrahingũra branch nyingĩ rĩ, as long as nĩ ũra manage, ci manage wega, na they'll do more, no cikũgũrĩre nyũmba icio gũkĩra kwambĩrĩria na nyũmba. Kwambĩrĩria na nyũmba, no probably possibility ya biacara ciaku kũhinga O no ĩrĩ inyuĩ igũrũ mũno. Kabiacara gaka. No inyuĩ kabiacara gaka, tondũ reke ngwĩre, gũcokia mbeca cia flat, na nĩkĩo wonaga most of our elders kana andũ arĩa makoretwo mandĩkĩtwo mawĩra manene rĩu, andũ acio aitũ akũrũ rĩ, andũ aingĩ makaga flat kana mamĩciĩ mau manene mũno the moment araritaya. No ithuĩ tũroka, nĩ wahingũra biacara wĩna branch igĩrĩ, na nĩ ũrenda atĩrĩrĩ, kwambatia flat, na nĩ ũrenda kũigua wĩna mĩciĩ ĩtatũ. That is not a priority. Mĩciĩ ti priority, flat ti priority. Tamba uinvest na biacara ici ĩ cikorwo nĩ iraingĩria mbeca nyingĩ mũno makĩria. Ona wona nĩ iraingĩria, ongerera biũ, tondũ mbeca cia kwambatia flat ĩyo Unless ũkorwo nĩ bangi ĩrakĩrwo gũcokia ti na ihenya ta ũrĩa ũngĩcokia na biathara, tondũ flat ĩyo kuga flat ya 100,000,000 atĩ ũgacokia nĩ 100,000,000. Nĩ ũgũikaranga, ti ũndũ wa Warĩkia gũcokia 100,000,000 rĩu ũcoke kũigĩre biacara ya 10,000,000, probably ti raithi. No branches ici no cikwambatithie flat. No rĩu ũbatiĩ kũmenya kĩrĩa ũgũ prioritize. Mũndũ ũyũ Nakĩo nake wambĩrĩrie biacara ĩkĩgwa, nake ũngĩmũtara atĩa? Mũndũ ũyũ ambĩrĩrie akĩgwa rĩ, amenye kĩrĩa egũ prioritize na amenye kĩrĩa abatiĩ kwanjia nakĩo, na from there rĩ, tukiuga hau ha gũ prioritize rĩ, he handũ ngwenda kũhutia hanini, handũ ngwenda kũhutia hanini harĩrĩ o hau ha financial management, hakorwo na poor competition. You see, poor competition nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ndĩna my friend, twendagia, ndingĩmũgweta, twendagia indo o imwe nake. Twendia indo imwe nake rĩ, haha nĩho tũrauga poor competition na poor financial management ĩyo nĩ affectĩte andũ aingĩ mũno. Nĩ ngwenda kũmĩarĩria mũno, poor financial management, kũmanage mbeca ciaku ũru, na poor competition. Haha ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũkĩendia nduka ici citũ rĩ, akĩoya rũni, oya rũni akĩgũra ngari. Agũra ngari rĩ, so ena ngari, na ngari ĩno rĩ, nĩ ararĩha rũni rwa ngari. Kumania na hau rĩ, akĩoya rũni na bengi ĩngĩ, akĩambia gwaka nyũmba ya gũikara. Maũndũ marĩa andũ mateng'eragĩra. Ĩĩ, so ena ngari na nĩ ararĩha rũni, na rũni rũrũ ararĩha endia nduka-inĩ. Agĩcoka rĩu nĩ aranjia gwaka. Rĩu ndakwĩra ga story kama nyũmba yake ĩgĩkinyia ha mũndũ ĩno ya mbere ĩtagwo lintel kana ĩtagwo atĩa? First floor. Ĩno first floor. Akĩhũra rĩu slab ĩyo ya mbere rĩ, mbeca nĩ ciahana ta ciathira. Na don't forget atĩ mbeca ici ciahana ta ciathira rĩ, nĩcio mbeca icio rĩ, areka atĩa? Nĩ cia rũni bado. So kumania na hau rĩ, so ena rũni, ararĩha ngari na nyũmba ĩ first floor, mbeca nĩ cihana ta ciathira. Ngĩhingũra branch, ndahingũra branch hakuhĩ nake rĩ, haha nĩho tũrauga poor competition. Nake akĩhingũra branch. Ũmenye Subaru ĩno rĩ, agũrire, anjĩra, "Hĩ hĩ, nĩ wagũra Toyota Wish na nĩ hĩndĩ ũrahingũrire wĩra, reke nani ngũre Subaru." Tũgũteng'erania. Poor competition. Ũtekwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ aoka agũrĩte Toyota Wish rĩ, tokorwo nĩ sponsor nake we wathiĩ gũteng'erera kũgũra kuoya rũni ũgũre Subaru, na no korwo mũndũ ũyũ nĩ sponsor. Before you do that competition, amba yũrie mũndũ ũcio aruta mbia kũ before ũthiĩ gwaka, tondũ mũndũ nĩ araka rĩ, ta wĩre mũndũ ũcio aruta mbeca kũ. We no korwo ũreciria no harĩa mũrendia spare ĩ, na no korwo tiho. Haha nĩho poor competition ĩrokĩra. So mũndũ ũyũ akĩhingũra branch, branch ici ciake rĩ, ndegũhota gũcibandi mũrigo, tondũ nona arendia akĩrĩhaga marũni. Bengi ĩno rĩ, agatinio rũni rwa nyũmba, na bengi ĩno rĩ, agatinio rũni rwa ngari. Nyũmba ĩrĩa nĩ yamba yakwama, so nyũmba ona ndekũingĩra, no arakombora. So no arakombora nyũmba na nĩ yamba yarũgama, tondũ ndakĩrĩ na mbeca ingĩ. Nayo nduka rĩ, rĩu ndĩraingĩria mbeca nyingĩ, tondũ ahingũrire branch. Branch ĩrĩa arahingũra rĩ, ndangĩhota gũ supply nduka igĩrĩ mũrigo, ndangĩhota gũ supply nduka igĩrĩ mũrigo, tondũ mbeca nĩ iratinio mũno nĩ bengi. So niĩ okorwo nĩ ndĩrendia mbeca cia nduka igĩrĩ ciakwa rĩ, to mũrigo ndĩrakĩongerera No biũ. kuongerera ongerera. No we nĩ aratinio nĩ bengi maita merĩ, so no nginya arĩhũma. You see, by mũtino mũru rĩ, ngari ĩyo yake rĩ, ndigwathirie atĩ ĩkĩiywo, ndikana nĩ andũ a bengi makĩorganizire kana ndiũrĩa gwathire, wanyita. So mũndũ ũcio nĩ aruzi ngari, nyũmba ĩkĩ ĩ harĩa ĩ rental. Nacio nduka ici rĩ, nĩ cinyirwo mũno nĩ rũni, tondũ rũni no rũregeka atĩa? Ũgwĩciria nĩ bengi yoire ngari, tondũ nona nĩ anjie kũremererwo, tondũ nduka itirendia mũno, tondũ nona agayanirie stock maita merĩ. So harĩa arendia ena gastoko kanini Ha, ena na hena gastoko kanini, so income ndĩraingĩra ũrĩa ĩbatiĩ, right? Rĩu mũndũ ũcio gwakinya handũ akĩhinga nduka ĩmwe. Kamũira hinge nduka ĩmwe ĩno nĩ thire thĩ biũ. So mũndũ ũcio ngari nĩ atahwo, nĩ atahwo. Nyũmba ndanarĩkia. Ĩĩ, ndiĩ kana ĩĩ, nĩ gũtahwo we, ti Ĩĩ. kũiywo yaiyĩtwo. Nyũmba ndanarĩkia. Atũrie nĩ kũiywo, no nĩ njũĩ nĩ gũtahwo yagĩtahĩrwo. Tiga Na ndũgĩũka kuga nĩ watahwo. Tiga kũmũthekerera, ũndũ mũrata wakwa mũno, wanyita. So haha niho tũraria ũhoro wa poor financial management na poor competition. So mũndũ ũrĩa rĩ, ũmenye teng'erie kũgũra Subaru na rũni, tondũ nĩ aiguire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndĩragũra Wĩna wish. Wish. Nake mũndũ ũrĩa ateng'erera kwambatangia nyũmba nĩ ũndũ wa kwĩrwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, hey, ai, no gũkombora ũkomborete, no gũkombora ũkomborete, na wĩna branch igĩrĩ, ũtarĩ mũgĩ. You see, so nĩ ateng'era kuoya rũni ake, na mũndũ ũyũ rĩu nĩ ahingũra branch, erwo ai, ndamoka mũthenya ũngĩ na ahingũra branch, na ndũrĩ ũrahingũra branch. So mũndũ ũcio gwathire ũguo, agĩtahwo ngari, agĩcoka nyũmba rĩu ndĩgũthira, tondũ mbeca cikuma ho cia kũrĩkia Nĩ gũkĩingĩra nyũmba ĩtarĩ mĩrango, ndekũingĩra, so no arakombora na rĩu nduka citirathiĩ wega tondũ Na nĩ ngari ahinga nĩ branch yatahwo. ĩmwe. So wĩra wake wathire ũguo ũgĩthũka na finally nĩ arahingire, it's very unfortunate, nĩ arahingire nduka. Tondũ ndakĩrĩ na ũndũ. So mũndũ ũcio ahinga nduka nĩ ũndũ wa kĩ? Wa poor financial management na poor competition. Na ti gũkiuga gũtirĩ Hĩndĩ na ĩyo biacara. Exactly, nĩ wanyita, tondũ ũkĩũria gwĩ compete na mũndũ ũcio rĩ, wona Ngũgĩ wa Karanja nĩ agũra Prado, ta wĩũrie atĩrĩrĩ, ai, no nyamũ ici ciake cia online ara boost kana hena handũ hangĩ araruta mbia? Kana akorwo nĩ ena wash wash. Na kana ena wash wash handũ. So no nginya ũgeciria ũhoro wa hau nĩho rĩu poor competition ĩrokĩra. So ĩkaga competition ĩna mũbango. Another ũndũ ũngĩ ũtũmaga business ĩ fail, ĩ fail, mũndũ ũcio wa tũruga nĩkĩ biacara yake yagwa, nĩ kũhingũra biacara wĩna target ya kũnina ũrĩa ũngĩ. Ndũngĩũka Ngũgĩ ũhingũre biacara ya kwendia spare na we ũbangĩte no nginya ũnine ndama, ũcoke we factory ĩrĩa ndĩraruta indo rĩ, noyo ũraruta woka rĩ, ũkũrĩhĩra mũrigo taniĩ, ũkũrĩha igoti taniĩ, ũkũrĩha rent taniĩ, ũkũrĩha salaries taniĩ, no woka kĩndũ kĩrĩa ndĩrendia 1000 rĩ, we nĩ ũrenda gũkĩendia ciringi 900 getha ũnyonie no ũndute thoko-inĩ. Nĩ wanyita? Nĩ ũgũkenia andũ na aingĩ arĩa mahingũrĩte wĩra taũni-inĩ monete guo he warie wĩrĩka kũhingũra hau agoka akendia indo 900, no niĩ ndĩ sure atĩrĩrĩ, nĩ arendia kenda, no ndĩ sure ndangĩhiũria mĩeri ĩyo. Ĩna. Ndĩ sure kũringana na ũrĩa njũĩ thoko yakwa rĩ, ndangĩhiũria mĩeri Tondũ ĩna. Gũtirĩ kĩndũ arakĩingĩria. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, gũtirĩ indo ciake arathondeka, no no kuga arathiĩ kũgĩra ni ngwĩtwara o kuo. So nĩ ũgũkorwo na probability, tondũ ndĩroya quantities nyingĩ rĩ, ndenderio raithi kũmũkĩra, no tondũ nĩ arenda gũka kũhũthia kana kuonania ũrĩa we angĩwini thoko rĩ, rĩu ũcio ahingũra biacara with a target ya kũnina competitor waku. So ndũnoka we kũruta wĩra, woka kũmũnina. Woka kũmũnina, ndũneũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ endagia gĩcicio kĩu 1000 nĩkĩ akaga kwendia 900? Tondũ nĩ ararĩha rent, arĩhe mũrigo, arĩhe igoti, arĩhe kĩ. Nĩ wanyita? So ũngĩhingũra biacara with a target ya kũnina mũndũ ũcio ũngĩ, we nĩwe ũthiraga, tondũ ndũramba kwĩyũria ekaga ũguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. So ĩyo no reason ĩngĩ ya mũndũ ũninĩte biacara kana reason ĩngĩ ya mũndũ angĩenda gũthira thĩinĩ wa biacara. Nĩkĩ we kĩgiragia ũnyitithanie biacara ya kwendia spares na ũndũ ũngĩ? Tondũ no wĩcirie mũtu nĩguo ũrarĩa, wendie spares ũcoke wendie mũtu. Haha nĩho tũthiĩte. The moment biacara yathiĩ wega, no njende kwarĩria mũndũ biacara yake ĩ sawa na nĩ ĩrathiĩ wega, he kĩndũ twĩtaga kũ diversify wĩra waku. The moment wĩra waku wathiĩ wega rĩ, na wĩ sawa rĩ, from there as a business person nĩ ũbatiĩ gwĩciria no diversify gwĩka ũndũ ũngĩ. No kũrĩ andũ nĩ tũreka maũndũ mangĩ, no rĩu ndũngĩthiĩ gwĩtangatha marĩa ũndũ mothe marĩa Ndũngĩthiĩ ũraku ũkiugaga ũreka. ũrĩa ũreka. Getha mangĩkĩũmbĩrĩra mwena ũyũ wa spare manine rĩ, we nĩ ũramenya hena mwena ũngĩ wĩ sawa. So rĩu mwena ũngĩ wĩtegete. Mwena ũngĩ wĩtegete na wĩ tayari. So ndũngĩtangatha maũndũ marĩa mothe ũreka, no kũ diversify biacara, the moment biacara yaku yagacĩra, yagĩrĩra, nĩ wega ũkauma he kĩndũ gĩtaga comfort zone. Wauma comfort zone rĩ, ũgetha ũka diversify ũndũ ũngĩ ũngĩka tiga spare rĩ, harĩ ũndũ ũngĩ ingĩka. Hĩndĩ ya corona rĩ, andũ nĩ mathomire mũno, na mũndũ ũtathomire rĩ, ndiaga agĩthoma rĩ, because hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ arĩa marĩ na irabu na andũ arĩa marĩ na mahoteli rĩ, they were so much affected. Ta rĩu ithuĩ hau noho rĩu maũndũ maitũ magĩrĩire ma biacara itũ, tondũ hau noho rĩu twendirie mũno mũno mũno. Hĩndĩ ya corona nĩ mwendagia? Hĩndĩ ya corona rĩ, hau noho rĩu biacara ona yapikĩire wega. Actually, corona ĩtangĩokire rĩ, ndigwĩciria biacara yakwa nĩ ĩngĩambatĩrire, tondũ nĩho twendirie biũ. Na he mũndũ ũngĩ wathirĩire hau, mũndũ warĩ na hoteli rĩ, kana mũndũ warĩ na mũkawa rĩ, nĩ athomire kaũndũ. No nginya in anything you do wĩũrie atĩrĩrĩ, now na tondũ hena mũndũ ũngĩ wendagia mĩgũnda rĩ, na maica make me sawa na e sawa, nĩ arathiĩ wega rĩ, do you think no nginya wendie spare getha ũgĩe mbia? No nginya wendie mĩgũnda getha ũgĩe mbia? Nĩwanyita? Tondũ hena andũ aingĩ mareka wega, doing well, very well, na ti spare mendagia. Angĩkorwo we nĩ spare cia ngari ũrendia rĩ, kana nĩ ngari ũrendia rĩ, hena andũ aingĩ mũno mareka wega thĩinĩ wa mũtũrĩre na to ngari mendagia. Mekaga maũndũ mangĩ. Angĩkorwo we wendagia mĩgũnda ta Terrain Africa rĩ, no nginya wĩcirie atĩrĩrĩ na ũmenye atĩrĩrĩ, to mĩgũnda andũ mendagia, hena andũ aingĩ mũno mathiĩte wega kana maradu wega in life na ti mĩgũnda mendagia. Ũcio nĩ ũndũ wa gũkwĩra atĩa, ũndũ ũcio ũreka rĩ, to nginya ũkorwo nĩguo ũrakũhe mbia. No wĩke ona ũndũ ũngĩ ũkũhe mbeca. No wĩke na ũndũ ũngĩ ũkũhe mbeca. Hĩndĩ ĩyo ya corona rĩ, mũndũ warĩ na hoteli rĩ, korwo mũndũ ũcio nĩ arĩ nĩ endagia spare cia thimũ rĩ, aruti ake a wĩra matingĩainũkire, ndangĩahingire. Kana wanyita point yakwa? Mũndũ wendagia kĩrabu mũthenya ũcio, hĩndĩ ĩyo rĩ, korwo nĩ arĩ na wĩra wa ku export fresh product outside the country, mũndũ ũcio ndangĩahingire, tondũ mũrango ũyũ wahingĩka rĩ, ũyũ no nginya ũhingũke. You get? So ũgĩka ũndũ ũrĩa ũreka no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩra wakwa nĩ wa import rĩ, no njĩke export. Import ĩngĩ affect rĩ, export no ĩtigwo ĩta affectĩtwo. Export ĩngĩ affect rĩ, import no ĩtigwo ĩta affectĩtwo. Angĩkorwo nyendagia ngari rĩ, ona gũkinyaga handũ ũkona biacara ya ngari nĩ yaringwo. Nĩ wanyita? Ĩ okorwo ndĩrendagia ngari na ndĩna mwena ũngĩ ndĩrendia mĩgũnda, mwena ũyũ ũngĩhingwo wa ngari, niĩ nĩ ngũtiga aruti akwa wĩra, nĩ ngũmagaya mwena ũyũ wa mĩgũnda. Na ũthiĩ kwenda mwena ũngĩ. Nĩ wanyita? So hĩndĩ ĩyo ya corona rĩ, ngwĩciria andũ aingĩ nĩ mathomire, tondũ kũ mũndũ warĩ na hoteli kana kĩrabu na ũndũ ũngĩ areka, mũndũ ũcio ndathire down. No mũndũ warĩ na hoteli peke yake kana kĩrabu peke yake, we na wĩ mũira, andũ acio nĩ mathire thĩ biũ. Mathire thĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ strictly ũgĩka ũndũ ũmwe ũtegwĩciria atĩrĩrĩ, rĩrĩa wĩra waku wĩ mwega no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ ũngĩũka ũngĩ affect biacara yakwa iterĩgĩrĩire, ndĩkore atĩrĩrĩ, nĩ ndaremwo gwĩka ũndũ ũcio, nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ ndĩreka ũgĩkorwo ũkĩnyingĩrĩria mbeca. So the moment ingĩenda kwarĩria mũndũ wĩ biacara-inĩ na wĩra wake nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ wega na wĩra wake wĩ sawa, ĩtũtiarĩrie mũndũ wa kũhingũra biacara maũndũ marĩa abatiĩ gũ consider, ĩtũtiarĩrie mũndũ wĩna biacara ĩbĩrĩte nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ gũkorwo akĩrora nĩkĩ wĩra wake ũbĩrĩte: poor competition, poor financial management, poor strategies, kwa kũrora demand of the product in the market wega before wanjĩrĩrie wĩra. So haha tũkĩarĩria mũndũ ũyũ arenda kũ diversify rĩ, amenye atĩrĩrĩ, no eke ũndũ ũngĩ ũtarĩ to nginya eke ũguo areka getha one mbia. So no eke ũndũ ũngĩ, ũtukũ mũru kũngĩgoka ũguo areka gũthũke, nĩ agakorwo agĩka ũndũ ũyũ ũngĩ, yeah. Plan B. Rĩu rĩ, Plan B. Rĩu kũringana na ũrĩa yani nĩ wĩingĩte thĩinĩ wa biacara na biacara yaku, kwĩna andũ aingĩ mũno matetĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ wa marketing cia social media. No affect mũndũ na kabiacara gake, either arendia mĩgũnda, either arendia kĩ, because oke kũ market indo ciake online. Niĩ no advice mũndũ ũngĩenda kwĩ market indo ciake online, niĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, social media nĩ very powerful. Ũngĩ embrace ũrĩa ĩbatiĩ is very powerful, na ũkorwo atĩ we strictly focus yaku nĩ wĩra waku, ĩ tiga na maũndũ maya mangĩ macarakasi ingĩ cionekaga citagaga cia kawaida, but ũ focus na gũkorwo atĩ we nĩ advertise product yaku, it's not in vain. Nwanyita? Tondũ ũndũ ũmwe ũtũmĩte brand yakwa yambatĩre nĩ marketing. Marketing kwĩragwo you have to use money to get money. Marketing ti hũthũ. Ndũngĩkĩra billboard ũtarĩ na mbeca icio. Ndũngĩkorwo nĩ ũrekĩra billboard, nĩ ũraheana merchandise ũguo tũheanaga T-shirts, the reflectors and the everything, and the capes, indo icio ciothe tũheanaga na maburi, ũkorwo nĩ ũrarĩha influencers, nĩ ũrarĩha, tuge okorwo nĩ ũrekĩra already mentions, nĩ ũrarĩha na ku advertise kũu o kũu ma TV-inĩ kana kũrĩa kũngĩ ũkũ advertise. Ndũngĩkorwo ũguo ũtarĩ na mbeca icio. No nginya ũhũthĩre mbeca getha ũgĩe mbia, na nĩ ma nĩ icokagia. Niĩ ingĩ advise mũndũ ũtekaga marketing atry nona ũtangĩgeria ũndũ ndũngĩmenya kana nĩ possible, ariski agerie. Ona no akĩambie na brand ambassador ũmwe kana ĩrĩ maigana ũna. Wambagĩrĩria na arĩa me thĩ, ndũngĩambia igũrũ. Haha nĩho tugire priorities. Wambagia na Ndũke gũteng'era na ndama wambie wĩkĩre ma billboard, wĩkĩre ndũĩ. No nĩ ũkũgwa. So ũbatiĩ atĩrĩrĩ, haha nĩho tũrauga priority nĩ ĩrokĩra bado nginya kwa ku advertise wĩra waku. Wanjagĩrĩria na influencers mategũkũrĩhia goro. Wanjia na influencers mategũkũrĩhia goro rĩ, ũgathiĩ wambatĩrĩte, no ndũngĩkĩambia na Eric Omondi. Wanyita? Mũndũ ndambagia igũrũ, anjagia na thĩ. Wanjĩria influencers atarakũrĩhia goro rĩ, nĩ egũ advertise wĩra waku, wona outcome rĩ, rĩu ũthiĩ wambatĩrĩte o kahora o kahora. Thĩinĩ wa marketing harĩ ũndũ ũmwe ingiuga thĩinĩ wa marketing rĩ, as a brand, ta rĩu we, ta rĩu hena brand, tuge no ngwete, reke ngwete Kabagara tondũ nĩ kambuni ya mũrata wakwa. Kabagara nĩ brand ĩrĩa ĩrĩ igũrũ mũno na possibly ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa wendia wa mũtu. The moment angĩkorwo we wĩ brand influencer wa mũtu ũcio, for example, the moment ũra influence, ũra influence brand igũrũ mũno, ũngiuma wĩra kũu kana ũtige kũruta wĩra kũu, kũringana na watho wa kũ influence, no ndũkĩandĩkĩtwo handũ watho ũcio, watho wa mũndũ ũramenya ũhoro wa marketing, ndabatiĩ kuma brand ĩrĩa igũrũ ũthiĩ brand Njoke ĩrĩa thiĩ ka brand kanini. Aca, ndũbatiĩ kuma brand igũrũ ũthiĩ brand ĩrĩ thĩ, tondũ ĩrĩa ĩrĩ igũrũ rĩ, ũmanete nĩyo ĩrĩ igũrũ thoko-inĩ. Angĩkorwo Dama nĩyo brand ĩrĩa ĩrĩ igũrũ thĩinĩ wa wendia wa spare cia thimũ rĩ, we okorwo wĩ influencer wa Dama wathiĩ brand ĩ thĩ rĩ, ũgũthiĩ kwĩra andũ atĩa? Ũgũthiĩ kwĩra andũ atĩa? Nĩ ũkũrema ũrĩa ũgũthiĩ kwĩra andũ. Nĩ wanyita? Tondũ ũrarĩ brand ya igũrũ, rĩu ĩ thĩ, ĩno ĩ thĩ kũmera nĩ njega ti ũndũ mũhũthũ, wonekaga ta ũtaramenya ũrĩa ũreka. Another thing, bado ithuĩ na ithuĩ tũkĩoya andũ a influencers, nona andũ a influencers, andũ a influencers rĩ, ndũngiuma influencers ũrĩ igũrũ mũno ũthiĩ influencers ũrĩ influencer ũrĩ thĩ. Of course influencers makoragwo na Kũringana na influence yake thĩinĩ wa, nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga? Ĩ, ndũngiuma influencers ũrĩ igũrũ ũthiĩ influencer wĩ thĩ. Of course wanjagia na thĩ. Ũgathiĩ wambatĩte. Ũgathiĩ ũthiĩte ũguo na wambatĩrĩte. igũrũ. The moment wĩna influencer e harĩa igũrũ, ndũngĩthiĩ ũrĩa wĩ thĩ, tondũ nĩ kũmaanisha we na ndũrakĩmenya. Angĩkorwo influencer waku arakinyĩra andũ othe, tuge Eric Omondi arakinyĩra mũndũ wothe wĩ bũrũri-inĩ nginya wĩ bũrũri-inĩ. Gĩthumu rĩ, na mbere nĩ warĩ na influencers arakinyĩra andũ arĩa me Gĩthũrai peke yake rĩ, rĩu ndũngĩgĩcoka na kũu thĩ. Nĩ ũthiĩ na kũu igũrũ. Nĩ ũthiĩ wambatĩrĩte, na arĩa mũrarĩ nao othe rĩ, metĩkĩre atĩrĩrĩ, brand nĩ yambatĩra nawe nĩ wambatĩra. So ndũngiuma kũ influence na andũ me thĩ, me igũrũ, ũcokete na thĩ. The same influencer ndangiuma kambuni igũrũ, auma wĩra kũu kana atiga wĩra rĩ, ndangĩhota kũ influence brand ĩ thĩ. Akorwo hena hinya mũno, akorwo he mĩgũnda, nĩ he kambuni ĩrĩa ĩ igũrũ mũno. Akorwo he kwendia mũtu, he kambuni ĩrĩa ĩ igũrũ mũno. Wendia wa thimũ rĩ, nĩ tũkĩũĩ John wa Phone Place arĩ igũrũ biũ. Arĩ igũrũ So biũ. Angĩkorwo nĩwe ũgathagĩria John wa Phone Place, wĩtĩkie kana ũrege, ona mũngĩhĩtania na John wa Phone Place, ndũngĩhota ku advertise brand ĩ thĩ wa John, tondũ no ũrĩ no ĩrĩ kũgũtha. Ũkwĩra andũ atĩa? Na niĩ nĩ ndĩra advertise ĩrĩa ĩ rũgongo. Haya, ũkwĩra andũ atĩa? No wage wa So kau nĩ kũmera. kaũndũ andũ aingĩ matoĩ. Mũndũ ũramenya wĩra wa influencing rĩ, ndũbatiĩ kuma brand ĩ igũrũ. Kaba uma brand igũrũ, we etha ũndũ ũngĩ wa gwĩka, to nginya advertise product ĩyo. Ndĩramenya the same product, angĩkorwo nĩ advertise a certain brand, eh? A certain brand ĩrĩ igũrũ wa ciothe, warĩkania nayo ndũngĩhota gũcokeria Ndũngĩhota thĩ. gũcoka ũcoke na thutha. Advertising the same product, nĩ ũkũrigwo kwĩra andũ atĩa. Eh. Ndiũĩ ndama tondũ tũrathiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria, kwĩna mũndũ, there are people marakwĩrora ũguo no mende gũ venture. Hena ũndũ ũtatũrĩte wĩgiĩ biacara na hihi no wende gũtũthomithia nĩgetha tũmenye ithuĩ tũkĩrutaga wĩra kuona ũhoro wĩgiĩ biacara? Ũhoro wĩgiĩ biacara rĩ, ngwĩciria nĩ twaria maũndũ maingĩ. Ũhoro wĩgiĩ mũndũ areciria kũhingũra biacara, mũndũ ũhingũrĩte biacara ĩga fail, mũndũ ũhingũrĩte biacara ĩkandu wega na arenda kũ diversify, mau mothe nĩ twarĩtie. Mũndũ wanambia biacara ĩga fail. Mũndũ ambanambia biacara ĩga fail, ndamera maũndũ marĩa angĩkorwo akĩrora na nĩkĩ yabĩrire. Maũndũ mau mothe nĩ tũmarĩtie. Ũndũ ũngĩ no nginya tũkauga atĩrĩrĩ, the moment wahingũra biacara rĩ, those that are doing very well, mũndũ ũrandu wega, ndakabrag na kĩndũ twĩtaga riches, you get? Ambeterere agĩe kĩndũ twĩtaga wealth before abrag na riches. Nĩ riches nĩ kĩ? Riches nĩ kĩndũ ũngĩkua. Yeah, right. Na riches are responsibilities. Ta rĩu nguo ĩyo wĩkĩrĩte ĩrĩ na kĩratũ rĩ, those are riches. Riches are responsibility. Ndũngĩũka gũtũbragĩra nĩ wagũra kĩratũ kĩerũ. It is your responsibility kwĩgũrĩra kĩratũ. To nginya njuge ngiugaga. Eh, so riches are responsibility. So ndũbatiĩ kũigua atĩ rĩrĩa wĩna riches ta wakinya. Nginya ũgĩe wealth, we wĩna riches ndũrĩ Wealth nĩ kĩ? Nĩho rĩu tũkĩte. Riches nĩ kĩratũ ta kĩu wĩkĩrĩte. Riches are responsibility, na nĩkĩo ndauga wĩna kĩratũ rĩ, ndũbatiĩ kũnibragĩra na riches ta ĩyo. It is your responsibility kwĩgũrĩra kĩratũ. Ngari nĩ riches. It is your responsibility kwĩgũrĩra ngari tondũ nĩ ũramĩbatara. Ĩĩ, ngakĩthiĩ kũruta mawĩra Na makwa. ndũngĩkĩruta wĩra ũtarĩ na ngari. Nwanyita? Riches nĩ kĩndũ ũngĩku, ta rĩu thimũ yaku, it is a rich, icio nĩ riches. Ĩ, tondũ Thimũ yaku nĩũramĩbatara. Nĩ ũramĩbatara na no ũmĩkue kũndũ guothe. Wealth, ndũngĩkua wealth, tondũ ndũngĩkua mũgũnda. No ũkue mũgũnda? Aca, ndingĩkua. Ndũngĩkua mũgũnda, ndũngĩkua flat, ndũngĩkorwo wambatĩtie flat ũkue, ndũngĩkorwo wakĩte a very big ranch kana kũndũ ta gũkũ tũrĩ. No ũkue kũndũ gũkũ guothe? Ũkĩgũkua. No ũkue ngari yaku ũkonanie, no ũthiĩ kuonania nguo, no ũthiĩ kuonania thimũ. Na wanyita? Na no ngue mũhiki. Exactly, ona mũhiki no riches, ona mũhiki no riches. Na wanyita? Ĩĩ. So arĩa mara make well in business, ingiuga mageterera magĩe wealth, huh? Wealth before mabrag, because the moment wĩna riches, kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩthira. Ngari no ithire, iratũ no itarũke, thĩ ngari, thimũ no ĩgwe ĩharagane, but wealth nĩ kĩndũ gĩtangĩthira unless gũke mũrimũ kana cira wa igoti ũtũme wendie wealth ĩrĩa wĩnayo. Wealth rĩu nĩ kĩndũ rĩu ũtangĩnyita ũkue na mũgongo. Ndũngĩkua mũgũnda na mũgongo, ndũngĩka kĩranchi ũkue na mũgũnda na mũgongo. Wanyita? Yeah. Rĩu rĩ, wa mbere, nĩ wageria gũtũhingũra maitho, especially mũndũ ũngĩenda kũingĩra thĩinĩ wa biacara, and most of us, we admire you, the way ũhotaga ũhotete kũruta wĩra na ũka grow. Ya, na mũndũ ũngĩenda kũhingũra biacara ta ĩyo itũ rĩ, nĩ ma advertisaga. Woka gũkũria ũrenda kũhingũra kũ, ũkwenda kũhingũra wĩra wa kwendia spare, gũkũria ũrenda kũhingũra kũ, location yaku, na wĩna mbeca ta cigana, rĩu ngũ advertise. Nĩ mũtũrainaga andũ? Nĩ tũrainaga andũ mũno. Twa train everything, no twambaga gũkũria ciũria, tondũ niĩ ngũkũria wĩna mbeca cigana, tondũ ndũngĩkorwo na ciringi 200,000 na ũnjĩre ũrenda kũhingũra spare. Gĩcicio gĩa thimũ ĩno peke yake nĩ 40,000 kana 45. Nakĩo gĩkĩ kĩa fold rĩ, fold gĩkĩ gĩa thĩ na kĩa igũrũ rĩ, nĩ 90,000. So wĩna 200,000, icio itikĩrĩ ici icio igĩrĩ. Nĩ ici ici. Nĩ ici igĩrĩ. Ndũngĩkĩhingũra nacio nduka. Ndũngĩhingũra nduka na ici icio igĩrĩ. So ũkĩanjia gũ start a business nĩho tũkire tauga atĩrĩrĩ, tetha mũndũ ũcio na biacara ĩyo akwarĩrie thĩinĩ wa field ĩyo ũreciria kũingĩra rĩ, wethe mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa biacara ĩyo, ũke ũnjĩre tarĩrĩ, ndama ndĩrenda kũhingũra wĩra wa spare. Kĩũria kĩa mbere ngũkũria, ũrenda kũhingũra kũ na wĩna mbeca ta cigana? Tondũ niĩ ndigũkũhenia atĩ ngũkenie. You see, mũndũ ũtarenda gũte mũndũ rĩ, ũmũ-advisaga accordingly. Right? Ndũngĩkorwo wĩna ciringi 5 mirioni na uge ũrenda kũhingũra factory ta ya Kabagara. That's not possible. Nĩwanyita? Gĩthĩi kĩmwe nĩ mbeca nyingĩ biũ rĩu. Ona kĩiki ona ngĩti ya Kabagara nĩ ngiri nĩ ngiri itha nĩ 5 mirioni. Exactly. Nĩwanyita, ĩyo nĩ ngĩti peke yake ya kũrĩa ũrenda kwanjĩrĩria. Nĩwanyita? So biacara rĩ, kũraringana na kĩ ũrenda kwanjĩrĩria. So mũndũ advice kũringana na mbeca iria enacio. Nĩwanyita? No woka na ngiri tũbeca tũnini rĩ, nĩ gũkũ advice atĩrĩrĩ, handũ ha ũhingũre spare rĩ, no ũhingũre workshop. Workshop ya gũthondeka thimũ rĩ, nĩ ũthiaga kũndũ ũkona kwandĩkĩtwo fundi wa simu. Nĩwanyita? Ithuĩ twĩna workshop citũ. Nĩ mũtũinaga andũ a gũthondeka thimũ? Nĩ tũmatrainaga. Ta rĩu John ũyũ ndereba wakwa rĩ, ena workshop na nĩ atrainaga andũ. Nĩwanyita? Atrainaga andũ, warĩkia rĩ, ũkahingũra workshop yaku. Na reke ngwĩre, thaa ici wĩra wa gũthondeka thimũ rĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa thaa ici ũtigarĩte atĩ any young youth no arute. Mabundi arĩa me Nairobi nĩ aingĩ takĩ. We ũngĩhingũra tu ga space kanini ũguo, wandĩke fundi wa simu, ndakwĩra wĩtĩkie kana ũrege, no nginya ũrĩthondeka thimũ. Ngiuga no nginya ũrĩthondeka thimũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũkoraga gwitũ kũihũrĩte customers Monday to Saturday. No nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya othe matwaraga ici ciothe kũ? Na ndangĩhota kwĩĩkĩrĩra, no nginya athiĩ ĩkĩrĩrwo nĩ No nginya mũndũ. Ĩkĩrĩrwo nĩ mũndũ. Nĩwanyita? Nĩkĩo njugire o harĩa, product ĩrĩa tũrendia is very demanding. Ngĩkwĩra wĩra wa kũhingũra gũthondeka thimũ ũrabatara ka space kanini biũ, ũke gwakwa ngwenderie macini, okorwo nĩ tũkĩoine ngũkobithie macini cia gũthondeka thimũ, ngũhe blower, ngũhe tweezer, tweezer kiumaga 100, ngũhe ga star ga kũhingũra thimũ gakiumaga 100, na tũmaũndũ tũu tuothe. Rĩu anake aya anini matikũgĩ gũtirĩ wĩra. We woka gũtũinwo gũthondeka thimũ, ũhingũre ka workshop gaku, na tũ workshop tũtũ tũnini ũguo nginya handũ igũrũ. Workshop ĩbataraga o good customer service. Wakorwo na good customer service, no nginya ũrĩgĩa referrals, tondũ ũcio nĩ wĩra wa service. Wĩra wa service ũgĩaga nĩ referral. Wĩra wa kwendia product wendagia mũno nĩ good quality na price. Wĩra wa kwendia product wendagia mũno nĩ good quality na price of the product. You see, wĩra wa service naguo, wa kũheana service, gũthondeka thimũ, that is a service. You see, gũthondeka thimũ, service ciaku nĩcio ikwendagia. So andũ maribanaga gwaku, we harĩa ndathondekeirwo thimũ wega, ndirĩ na complain. So as long as wĩna good customer service, no nginya ũrĩthondeka thimũ. Na actually macini cia gũthondeka thimũ, they are very cheap cheap. Hena macini ĩtagwo Kodak, twendagia 5,000, na ĩmwe ĩngĩ 6,000. Hena tweezer nĩ 100, star nĩ 100. Ũrabatara o gatuka ka very simple. Na wambie na gũthondeka wĩra mbeca ũcio no ciaku. ũingĩragie mbeca nyingĩ mũno mũno mũno, handũ ũtinde ũgĩetha mabeca maingĩ kũiga spare, ũkanjia na wĩra wa gũthondeka thimũ. Hiyo lazima utafanya. No So angĩkorwo nĩguo ũkĩrĩ advisaga nacio no mũndũ ũkĩige. Okorwo ũkĩrĩ nacio, nĩ advisaga mũndũ, ũngĩkorwo ũkĩrĩ nacio, nĩ twadvisaga mũndũ kũringana na mbeca iria nacio, tondũ location nĩ ĩramata noguo tugire. Angĩkorwo nĩ mũndũ wĩta Thika kana mũndũ ta Kenol, ndĩragĩbatara capital nene ũguo, so nĩ capital nini. Agoka, tũkamuonia indo iria ithiaga mũno, tũkamwandĩka, tũkamũtrain, tũkamũria nĩwe ũgũkorwo nduka-inĩ kana nĩ your sister kana nĩ your relative kana nĩ mũruti wa wĩra ũcio ũgũkorwo nduka-inĩ. Tũkamũtrain for free. Twamũtrain, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmwandĩkĩra indo iria ithiaga mũno, the fast moving items. Ekũmĩta ndama kana no ekũmĩta ũrĩa ekwenda? Ekũmĩta rĩtwa rĩake. Reason iria ekũmĩta rĩtwa rĩake rĩ, ndikoretwo ngĩheana rĩtwa rĩakwa. Kũheana rĩtwa gwĩtagwo franchise kana gwĩtagwo atĩa? Ta kĩũndũ ta kĩu. Kĩũndũ ta kĩu, gĩthũngũ nĩ kĩratũhĩngĩca kidogo. Mũndũ wana gũkũ kĩmende. Ah, nĩ twetĩkĩrire gĩthũngũ nĩ gĩtũhũraga kĩndũ Ona hanini. Wathũngũ matakĩaragia Gĩkũyũ. Ah, na athũngũ matiaragia Gĩkũyũ, nĩkĩo ita tũtenoga tiraga tũkĩnogia mũno Ĩri. tũgĩkĩaria. So ndikoretwo ngĩheana rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa andũ arĩa marahingũra biacara. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩrĩ nĩ ndĩrĩrĩhĩire thogora mũno gũkinya hau rĩkinyĩte, na Ngai akarĩhe favor na grace. No nani nĩ ndĩhĩire thogora mũno, cause o mweri o mweri nĩ hũthagĩra mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa marketing rĩtwa rĩkorwo rĩambatĩrĩte. So ndingĩhũthĩra rĩtwa rĩambatĩre ũguo wothe. Then we umane ume na kuu uke nguhe rĩtwa for free. Ũthiĩ ũkarĩhũthĩre. Ah, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, that is almost impossible. Akarĩ aku. Aca, akarĩ akuo nawe, because the moment ndakũhe rĩtwa ta rĩu rĩ, no nginya menye atĩrĩrĩ, ngorwo na unless ngorwo na condition nditũ mũno, tondũ wa mbere ndĩra expect ndakũhe rĩtwa, ndingĩkũhe rĩtwa then nduka yaku ũrori uko na hii hakuna, ndũkũhota kũ restock nduka, uko na hii hakuna, andũ marĩhũra thimũ branch yako ya na huku, tuge nĩ Nyanyukie, haina stock, no wacamba. Nĩ ndama. Na rĩu ndingĩkũ restockera nduka atĩ rĩu tondũ wĩna rĩtwa rĩakwa. You get? Another thing, ũthiĩ kũrĩa wandĩke andũ matoĩ good customer service, tondũ niĩ nĩ ndoraga customer service mũno. Wambe kĩndũ kĩa mbere gĩtũmĩte ona biacara yakwa ĩkorwo ĩgĩthiĩ wega still nĩ customer service. Customer service is everything. Customer oka nduka-inĩ, unless rĩu hakorwo hena misunderstanding kana tũmathĩna tũrĩa tũtagaga, nĩ tũroraga service cia customer mũno, tondũ twĩna andũ a sales. Nĩ wĩra wa mũndũ wa sales kuoya thimũ ya wĩra-inĩ yahũrwo, nĩ wĩra wake kuoya order, nĩ wĩra wake gũ print kĩrĩa customer arenda, na nĩ wĩra wake gũcokeria customer kũmwe feedback ya kĩrĩa arenda. Okorwo nĩ social media, nĩ tũkĩmacokagĩria icio iria marenda kana icio iria maroria. Okorwo kwĩna complaint, tũkorwo na thimũ cia kwamũkĩra complaint citũ, tũkamũkĩra complaint na tũkamenya how to solve that complaint, tondũ rĩu biacara ndĩagaga maũndũ ta mau. So customer service is the key. So ũngĩkorwo nĩ twakũhe rĩtwa rĩ, ũthiĩ nakuo ũkorwo na customer service itarĩ njega rĩ, no na rĩtwa ritũ nĩ rĩgũthũka. So those are the things iria tũmaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matũmaga tũremwo gũkorwo tũkĩheana rĩtwa, tondũ nĩ tũrĩhĩire thogora mũnene mũno, na ndũngĩũka tũgĩkũhe o ũguo unless hena conditions, na condition ici rĩ, no nginya ũgacihingia in case nĩ tũgakinya kũheana, tondũ wa kũrora customer service citũ na product na kwaga kwendia hakuna, korwo the stock is available, yeah. Tukĩrĩkĩria, hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda kwĩra customers othe a Dama Mobile Spares, na rĩngĩ mũndũ atũngana na inyuĩ na ndũĩ nĩ atĩa mwĩkaga, ũkĩmwĩra atĩa rĩu? Market yourself now. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra wa spare cia thimũ rĩ, wa mbere tũthiĩ harĩ customer citũ, tũmacokerie ngatho nĩ ũnyitanĩri wao na gũkorwo magĩtũ support. Customer citũ nĩ bundi a thimũ, bundi a thimũ gwitũ ndinakwĩra tũtiendagĩria mũndũ wa kawaida. Ta rĩu ũngĩũka gwakwa ndingĩkwenderia, ona ũngĩthiĩ gwĩ sales person matingĩkwenderia, matingĩkwenderia, tondũ wa rĩrĩ, the moment woka na thimũ ĩhana ũũ, tuge we Ngũgĩ wa Karanja, tuge thimũ yaku nĩ ĩrĩkũ? Ĩno nĩ S24. Ĩĩ, no ta ĩno S24 Ultra rĩ, ũngĩ Twĩna thimũ ĩmwe nawe. Ĩĩ, ũmenye nĩ wagĩire indo. Ĩ, nĩ tũkonana na tũkona Ngai na maitho. Ũngĩũka na S24 Ultra ĩno rĩ, ũke uge nataka hikio, mũndũ wa kwendia ndangĩkwenderia. Automatic nĩ amenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ ti bundi, tondũ bundi okaga ahingũrĩte thimũ ĩno, ũkahingũra thimũ ĩno ũguo, you see, wahingũra thimũ ĩno rĩ, ngunĩko ĩno ndĩngiuma ũguo nĩguo ĩcinagwo na mwaki na, na hena macini ĩho ĩcinaga ngunĩko ĩno. Yacina ngunĩko ĩno ĩkauma, yauma rĩ, akohora gĩcicio. Nĩ wanyita? Ohora gĩcicio kĩu rĩ, rĩu mũndũ ũcio okaga thimũ ĩhingũkanĩte yothe, akoka wĩna gĩcicio gĩkĩ, ĩĩ, nĩ mbeca cigana? Nĩ 30,000. Gĩcicio kĩu aheo atesti, we twagũkũnengera gĩcicio gũtwara kũ? Gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ gwetha bundi. Ũgũthiĩ gwetha bundi. Bundi ũcio athiĩ athũkie gĩcicio kĩu, ũgũcokeria ũ? Oh, nĩ inyuĩ gũcokeria. Ĩĩ, rĩu wathiĩ ũngĩũka ũkuge take away, tũtingĩkũhe. Rĩrĩa twekaga ũguo, twaheanaga gĩcicio kĩu gĩgathiĩ take away, customer athiĩ gĩathũkio na kũu nĩ bundi, angĩkorwo bundi ũcio nĩ athũire ndama, no egũgĩthũkia getha ere customer ũyũ atĩrĩrĩ, gĩcicio gĩkĩ nĩ fake. Na niĩ rĩu ngĩũhĩga, wanyita, ngĩũhĩga. Rĩu we ũroka thimũ yaku ũhingũrĩte, ĩ ndũrĩ bundi, ũhingũre thimũ yaku, gĩcicio ũtesti nĩ gĩa kana, ĩĩ, nĩ kĩratachi, ĩĩ, nĩ kĩratachi, ũrĩhe, ngakũnengera rĩthiti. We thiĩ mũthogorane na customer waku. Nona customer waku acokia gĩcicio gĩaku kĩna complain, we mũrandiri nake, niĩ ndiũĩ customer ũcio, nitanakĩmwenderia. Ndũramwenderia hatirĩ andũ. Tũtiendagia direct to customers, twendagĩria mabundi peke yake. Reason ya twendagĩria mabundi peke yake rĩ, bundi nĩ mũndũ oĩ uco nĩ kuga atĩa. Taũni tũkoragwo na kaũndũ ka kuga kuga uco, kũingĩra uco nĩguo tugaga kũrĩa River Road. Kũingĩra uco nĩ rĩrĩ, bundi nĩoĩ nĩ gĩthiaga thimũ ĩkagwa, kana nĩoĩ no athi kuoha aigue kĩagamba ka na nĩ arĩhire, na ndangĩnjĩra kiuma gĩa tũhu agĩtestire, ndangĩtĩkĩrio kiuma nduka-inĩ atatestĩte. Akorwo ndarĩ na bundi, okorwo ndũrĩ na bundi, tũgũgwĩtĩra bundi aitũ iria kwĩra twĩna workshop, tũgũgwĩtĩra bundi aitũ matesti, kana ũthiĩ wethe bundi waku ũrĩa ũkwenda. Bundi ũcio waku akĩenda no nginya oke atesti, na nĩ tũkũrĩhania nake. Niĩ gũtirĩ andũ tũreka biacara nawe. Reason being, bundi nĩ ekũni understand, but we ndũngĩni understand, tondũ ndũĩ how we do things, eh. Bundi ndũĩ, we ndũĩ uco nĩ kuga atĩa, no bundi nĩ uco nĩ kuga atĩa. Rĩu bundi angĩingĩra uco nĩ ogoka display, aketerithia mũndũ ũrĩa ekwendagia nĩ ingĩra uco. So mũndũ ũcio rĩ, nĩguo rĩu manager ekũhũrĩrwo, tondũ o nduka ĩkĩrĩ na manager. Manager ahũrĩrwo rĩ, angĩkorwo nĩ uco wa mbeca nyingĩ rĩ, they have to call me, he Hena bundi ũyũ wĩtagwo Philip ĩ, akoragwo haha Accra ĩ, nĩ aingĩra uco wa gĩcicio kĩa iPhone 15 Pro Max. Nĩ mbia cigana? 40,000. Gwathiĩ atĩa? Kahe kĩheo karũgano. Bundi ũcio ũingĩraga iratũ ciake tondũ mabundi aitũ nao nĩ tũkĩmendete na ndũngĩkĩenda agĩthire. Aingĩra uco nĩ Aingĩra uco rĩ, rĩu tũkamenya atĩrĩrĩ, rĩu bundi ũyũ nĩ athire hathara. What are we going to do? Handũ agakwĩra atĩrĩ, woi ndũgetĩkĩre thiĩ hathara ĩyo ika. Na tondũ nĩ maũndũ mau, those things do happen, tukamenya atiriri tukuriha ekuriha nuthu na nie nuthu kana uria tukuiguana nake. Kamwira atiriri, gĩcicio kiuma kĩa 30,000, ruta 20. Wanyita tondu thiini wa biacara agetikira gukorwo na faida na hathara. Riu muthenya ũyũ wake wakinya hathara ri, tukamenya uria tukugayana hathara nake. Twamenya uria tukugayana tondu ni twa understand, ni understand, ndamu understand tondu ni tuwe uco ni kuga atia. No we ingĩkwĩrire uco, we ũngiugire atiriri, ndũngĩnyita, we uge gĩcicio gĩakwa nĩ fake. Ndĩrenda uco. Rĩu we ũkauga atĩrĩrĩ, ndĩra thimũ yakwa ũrĩa yuma. Nĩwanyita? Rĩu tũtamenyete ũguo rĩ, nĩ twakorwo na macira maingĩ ma borithi, anga icicio nĩ fake, anga ikĩ. Of course no nginya ũthũkĩrie rĩtwa icicio nĩ fake, no kuma twagĩa mĩtaratara ĩyo rĩ, gũkorwo gwĩ kwega. So njokerie mabundi othe customer citũ, ndauga nĩ mabundi a thimũ ona arĩa tũtũmagĩra mĩrigo kũraihu na kũraihu, tondũ gũtirĩ taũni Kenya tũtatũmaga mĩrigo. Wĩra mũingĩ witũ, andũ meciragia display cihũrĩte. Tũtidipendaga na display peke yake, tũdipendaga na gũpaki mĩrigo thitoo-inĩ citũ, tondũ kora nĩ tũtũmaga mĩrigo mũno Mombatha, Garissa, Western, Webuye, Kisumu, Maua, Chuka, Isiolo, Malindi. Gũtirĩ taũni ĩtarĩ Kenya ĩno, nginya Kampala na Arusha nĩ tũtũmaga mĩrigo. Twĩna customer nginya Arusha, kũu TZ, kũu guothe nĩ tũtũmaga mĩrigo. Customer nyingĩ all over. We ũrabatara kũhũra thimũ ũkaonda indo ciaku. Waonda indo ciaku, tũgagũtũmĩra quotation. Ũgagũtũmĩra quotation, ũkarĩha, mũrigo ũgapakwo, ũgagũkinyĩra next day kũringana na location ĩrĩa ũrĩ. That is how we do things, eh? So appreciate mabundi aitũ othe a thimũ nĩ gũkorwo magĩtũ support. Sometimes nĩ gũkorwo na moritũ, nĩ maugire ĩhĩ, anga nĩ bei ĩno ti njega, anga kĩ, maũndũ mau matiagaga, no tũkoragwo tũkamathikĩrĩria na complain ciao ciothe, tũgasort maũndũ kũringana na ũrĩa mahana, yeah. Namba cianyu cia thimũ, mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra angĩmũkinyĩra na njĩra ĩhana? Namba citũ cia thimũ nĩ nyingĩ biũ rĩu na ndiĩ ngũheana ĩrĩkũ, ndige Heana ĩrĩkũ. Ĩrĩa main one. Ĩrĩa main one, eh? Ĩrĩa main one rĩ, reke heane namba ĩho ya madamu ĩho akoragwo very active. Ũcio na thimũ nyingĩ biũ biũ biũ, nĩ ekũnyita. Etagwo Triza, namba ciake nĩ 0741 420 321, 0741 420 321, 0741 420 321. Na twĩna ĩngĩ 0721 420 320, 0721 420 ĩrĩa yuma 321, ĩrĩa nĩyo ĩngĩ nĩ 231 mũico, 0721 421 321. Na still tũkoragwo na namba ya customer service itũ, tondũ sometimes nĩ ũkoraga atĩ hena andũ, hena mũndũ arenda kũnjarĩria kaũndũ ka biacara na ndarani reach, na rĩu ndĩrona ndingĩkĩheana namba yakwa personal, no arĩrie mũndũ ũgwĩtwo Sharon. Sharon nĩ secretary wakwa, nĩ 011 39 36 845, 011 39 36 845. Nĩ ekwaria Sharon, ũcio nĩ secretary wakwa, no amũhe. Mũndũ ũngĩkwenda no ahũre ĩyo? Eh, ndangĩhũra ĩyo tondũ ĩyo rĩu ĩkũnyitwo nĩ secretary, na secretary rĩu nĩ agĩthikagĩria maũndũ maingĩ, tondũ harĩa rĩ, harĩa andũ nĩ mathiaga na maũndũ maingĩ mũno. Harĩa andũ nĩ mathiaga na maũndũ maingĩ harĩa namba citũ cia obici, tondũ ũkoraga rĩu rĩ, mũndũ ũyũ ena complain. Tondũ andũ aingĩ nĩ monaga tũgĩka charity work, mona tũgĩka charity work rĩ, mageciria ũndũ ũcio nĩguo, that is our full time job. Aca, tũteithagia rĩrĩa tũkũhota na ti hĩndĩ ciothe. So nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ maroka harĩa obici na makahũra thimũ makauga hĩ, aingĩ ona magoka na gĩthũri, hĩ, anga ndĩna mwana arenda gũteithio, anga kĩ. Waga kũmũthikĩrĩria rĩ, andũ acio makarumana mũno. Ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ, ĩrĩa ti obici ya thirikari. You're right. Very Ĩrĩa nĩ right. obici yakwa kĩũmbe. Rĩu mũndũ no ecirie nĩ ndĩraria ũru, but that is it, eh. Ĩrĩa ti obici ya thirikari, nĩ obici yakwa kĩũmbe ya biacara ciakwa. You get my point? So the moment warehega complain ka kaũndũ ũrenda gũteithio rĩ, tũtikaga ũguo hĩndĩ ciothe, twĩkaga rĩrĩa twahota, cause ndũngĩhota gũteithia andũ othe. So the moment wona woka wathikĩrĩrio, mũndũ, secretary witũ nĩ akuiga kaũndũ need aigue atĩrĩrĩ, even if this is my mom or this is my relative, at least no mũteithie hanini. But kuna situation zingine ithuĩ tũtikirutaga wĩra ũcio wa gũteithania online. You see, kwĩ andũ arĩa mekaga ũguo, akaragu nĩ mekaga ũguo gũteithia andũ at least, eh, but ithuĩ tũtiĩkaga ũguo. So the moment andũ moka obici-inĩ ici iria citũ, wona marehe complain imwe twaremwo gũci handle. They should understand ti kuga ĩhĩ mũtua nĩ mũteithagia andũ, ona mũtimateithagia, ndũngĩhota gũkenia andũ othe, because o ta ũrĩa ndauga, niĩ ndirĩ mũndũ mũthure kana ĩyo ti obici ya no thirikari. Tha cia Mwathani No tha cia ũkoragwo nacio. Mwathani, na ũteithagia andũ arĩa ũkũhota. So ũrĩa ũkũremwo rĩ, matikĩigua magĩ mena complain mũno, because iria nĩ obici cia biacara ciakwa na cia maũndũ makwa ma wĩra, no ti cia gũteithania, yeah. Ndiguo ũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma wendo, kana tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Maũndũ mau nguonaga atĩrĩrĩ, no tũmarie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩno nona Part two. Nĩ part two, tondũ maũndũ ma wendo nona ũrĩa magiĩte andũ gũkũ. Rĩu mau no tũmarie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Wanekora mwaki-inĩ. Koguo rĩu Nĩ kwanyita ndire. Noguo gũthiaga bũrũri-inĩ. Nĩguo gũthiaga. Toguo rĩu. Mau no maũndũ ma life. Exactly. Rĩu wĩna mũndũ thaa ici? Maũndũ mau tũtiĩkiwo nĩ part two. Nĩkĩ tũragĩcoka thutha ningĩ? Hau naho. Ĩni. Ĩĩ, tondũ no korwo no niĩ. No korwo. Haya, rĩu rĩ, Ĩĩ. Saimo wa Terrain Africa nĩ mũrata waku. Mũno mũno kwanja. Na no marendia mĩgũnda. Ĩĩ. They are doing very well. Saimo nĩ okĩte wega biũ, na let me say, ndimumenyete tene, but kũringana na niĩ rĩ, ndĩna arata aingĩ mũno mendagia mĩgũnda, but he's one of the person who is coming very well as an entrepreneur, na akoretwo akĩambatĩra wega, na tondũ mĩtambo yake ĩrĩ othe kidogo, no tũrakĩmwambatĩria hanini. Tũkũmwambatĩria mũno nĩgetha ahote twakorwo gũteng'era. Tũkĩmasupport, na njuge niĩ nĩ niĩ rĩrĩa ndamenyanire na Saimo rĩ, ndendire kũmenya mũndũ ũyũ kana nĩ wama, so nĩ ndaigithirie nake gaburoti we na haha Jos Kamara, nyambe nyone kana mũndũ ũyũ nĩ legit kana nĩ kakara. Nĩ kakara nĩ nyingĩ thĩinĩ wa wonjoria wa mĩgũnda. Especially gũkũ social media. Ĩĩ, so nĩ ndaigithirie nake harĩa Jos Kamara, ngĩona nĩma ena mũgũnda legit, na tũgĩgĩthogorana na akĩhe title. Ngĩcoka ngĩmwĩra hena aruti akwa erĩ a wĩra marenda kamũgũnda, but matingĩona mbeca icio arenda. Akĩhe nyamũ ĩyo ya lipa Ĩtagwo mdogo. Smart Investors, lipa mdogo Ĩyo mdogo. lipa mdogo mdogo rĩ, akĩhe. Rĩu andũ acio rĩ, ni ndarĩha mũndũ agaikĩria Saimo 10,000, nĩwanyita ĩtiwe aramenya kĩrĩa arenda, na tondũ goal yaku tugire no nginya ũkamenya what do you want, goal yaku mwaka ũcio nĩ ũrĩkũ. Angĩkorwo goal yaku nĩ kũgũra kĩea thutha wa mĩaka 3 ũkorwo ũkĩrĩhĩte kana mĩaka 2, so ũkamenya Saimo ndĩrĩmwĩkagĩria ndarĩho ngwĩima biũ ngaikia gakũmi, ngaima biũ ngaikia gakũmi. No nyende kwarĩria mũndũ wandĩkĩtwo wĩra, nĩ njũĩ hatikorwo harĩ hahũthũ kũgũra kĩndũ ta kĩea, no it is very much possible, tondũ the moment warĩho ũkaruta onokorwo nĩ gakũmi kana 5,000 kĩa kĩu nĩ ũkũgũra, ũkarĩho ũgaikia kĩndũ, ũkarĩho ũgaikia kĩndũ, ũkarĩha ũgaikia kĩndũ, tondũ mũndũ ta Saimo okorwo nĩ mũndũ muoine rĩ, wagĩkinya handũ ũigue atĩrĩ, ah, na no nyambe thogothanie kanyũmba ka mabati haha handũ hakomborage. Kũngĩũma, tondũ rĩmwe nĩ kũmaga. Rĩmwe nĩ kũmaga, Saimo ategũgĩkũgiria. Kũgiria wake. Ndagĩkũgiria wake. So no njĩre mũndũ ũtarahota kũnyita mbeca nyingĩ o rĩmwe, no kwĩna mlipa mdogo mdogo, na mũndũ ũcio rĩ nĩ genuine, na rĩu angĩona ta ĩ hivi hivi rĩ, ndegũgĩetha ngũgĩ Atwĩre. Atwĩre Ĩĩ. tũmenye ũrĩa tũkũndiri nake. Ndangĩiywo twĩho. Ndangĩiywo twĩho, nĩ tũkũmũrĩria. Aca. Nĩ kanjĩre mũrũri atĩ Train Africa mena mũgũnda mwerũ marahingũrire kũrĩa andũ metagwo Miami. Na nĩ mũgũnda mwega mũno mũno, wĩ handũ kwega wĩirigĩtwo na thitima, kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, na nĩ broti cirendio na njĩra njega mũno. Koguo nĩ tũkwenda take advantage of the season. Hũrĩra Mr Simon 0713 64 22 21. Ĩyo nĩ ya Simon direct CEO. Ũmwarĩrie angĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra Smart Investors. Simon ndarĩ arakinya wa kwamba kwagwo ta ndama. Ĩyo wahũrĩra ũraria na CEO direct. Ah, Nĩgetha ĩyo nĩ ya akũbange. CEO? Ĩyo nĩ ya CEO. CEO no arĩkinya handũ amĩheane. Gũtirĩ mũndũ ũgakorwo mwĩrĩte. Ĩ nĩ Nake hakinyaga nĩ hau. gũtindĩkananga na hiki ũguo, no rĩu ndakĩrĩ na ũhoro. Ndagũra kwanza maigue na mũgũnda. Egũtinda kũrĩa atarĩ aigua. Eh? Thank you so much nĩ tondũ wa gũtwendera time ya gwĩtĩkĩra guo. I believe nĩ twahingũra mũndũ atĩ mũndũ no niĩ he ũndũ ũmwe ndathoma nawe, atĩ Ngai nĩ akũharagĩrĩria na njĩra ciake we mwene ũtekũmenya. But because you can imagine atĩ rita rĩa mbere atĩ wamba kwandĩkwo gwa chanja, wathiĩ gwa chanja ũtekũmenya atĩ nĩ Ngai ũrakũharĩria destiny yaku. Reke ngwĩre, Ngai angĩbanga gũkũrathima na akũgeragĩria gacĩra kamwe ũguo, ũrĩa wathiĩ mũciĩ ũgakora andũ othe nĩ borithi kana andũ othe nĩ arimũ. Gũthiaga ũguo, tondũ ndũngĩũria atĩrĩrĩ, harĩa Kĩrĩnyaga ha mbere rĩ, ndendie tũindo twa thimũ, tũchanja na tũ credit card. Haha ndoka Ruthuri rĩa mbere rĩ, ndanjia kwendia accessories cia thimũ, na haha handũ hegwĩtwo twoka Mũnyũrũndi rĩ, ndanjia kwendia indo cia thimũ. Na finally ndarĩkĩrĩria na indo cia thimũ, na andũ aitũ othe rĩ, Mendagia thimũ. Ndinauga my brother endagĩria kũrĩa, ũcio wĩtagwo Ndeno, ndĩmũhingũrĩire wĩra, ndamũhingũrĩire wĩra kũrĩa Kakamega, and he's doing very well. Ndamũhingũra Kakamega rĩ, akĩhingũra branch Kisumu na Busia. So kwĩna branch kũu. Nake ũyũ wa Bungoma akĩhingũra branch kũndũ gũgwĩtwo Kapenguria, so na Kimilili, kũu kwĩna branch. Nake wa Ruiru rĩ, ndakĩhingũrĩte branch gũkũ mwena wa Gĩthũrai. Nake rĩu sister akwa ũrĩa mũkũrũ nĩwe amanĩnjaga kũrĩa mwena wa Nairobi, na rĩu cousin ciakwa ndakiuga me kũu. So ũkoraga atĩrĩrĩ, no rĩu ũgakora andũ aitũ othe rĩ, arĩa aingĩ rĩ, ti othe, arĩa aingĩ rĩ, we are in that field. Okay, kĩũria kĩa mũico biũ, nĩ wendete gũtuĩka mũthigari, no ũigue wĩ interested? Ndigua ndĩ interested. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndendete, thaa ici ndingĩkĩigua ndĩ interested tondũ nĩwona rĩu Ndugĩte mũthigari. No reke tũtige kwaria maũndũ mau, no twĩcirie ũhoro ũcio with time. Thank you very much. Welcome. That was wonderful. Thank you so much. Oh, karibu sana. Ona gũtuĩra time. That was wonderful. Thank you mũno. Na we'll come part 2. Part 2 nĩ ũramenya nĩ ĩrĩkũ tũmũrie, tandĩka hau ciũria icio ingĩ ciothe. Ciũria icio mandĩke, tondũ part 2 tũgacicokia ciothe. Nĩ tũ iria mangĩenda kũria, ti atĩ tũtiũĩ, nĩ mangĩenda kũria. No ndũkũgweta kaũndũ kegiĩ ũhoro ũcio mangĩenda kũria? Aca, reke tũgwete part 2 ĩkĩrĩ ho. Twagweta thaa ici part 2 tũkarĩrĩria kĩ hau naho. Ĩni. Thank you very much. Welcome, welcome. I am so happy. Ndĩ mũkenu I'm nani. very lucky gũkorwo atĩ niĩ ũmwe ndakũhost cia Gĩkũyũ wega tũikarĩte thĩ. Ndirĩ nda ndikugĩte hau, ndirĩ ndakorwo ngĩ host nyamũ ici cia Gĩkũyũ. Ngoretwo ngĩthiĩ ici cia Gĩthweri, nĩ njĩkĩte ya mwanamke bomba kũrĩa Citizen TV, nĩ njĩkĩte cio na Oga Obina, Obina show, nĩ njĩkĩte na mũndũ ũgwĩtwo Dr. King'ori, no rĩu ndirĩ ndekora rĩu ngĩka ta ĩno ya Gĩkũyũ. Na wacoka So ĩno nĩ ya ũgakora mbere. mũrĩo. Gũkũ rĩu nĩkuo ndambĩrĩria gwĩkwa mbere. No nĩ ũĩ ngwacĩ ikoragwo rungu rwa mĩrĩo. Koguo rĩu Korwo ndinakũria kĩũria kĩu ngĩerwo mũndũ ũcio ti mwega. Thank you so much. You inspire some of us. Thank you. Tondũ nĩ tũkenagio mũno nĩ the journey that you have gone. Thank you so much. Thank you. No nyende kwarĩria mũndũ wĩ hau. I know I have a lot of young ladies who I inspire a lot. Ingĩenda kũmwĩra you keep going na everything is possible, na kaũndũ kau ũtangĩciria no kahotekeke is so much possible. So mũndũ wĩ hau inspireaga nĩkĩo rĩmwe rĩu, despite the challenges and the situations, sometimes you have to keep going nĩ ũndũ andũ aingĩ arĩa makũrorete igũrũ. Ndĩna aruti wĩra aingĩ mũno mandorete igũrũ, ndĩna a lot of family members mandorete igũrũ, ndĩna andũ angĩ aingĩ tũmateithagia indirect. Ta rĩu ndĩna my aunt akoragwo na cancer for the last 4 years, na niĩ ngoretwo ngĩmenya maũndũ make mothe ma ndawa. So ũkoraga twĩna andũ aingĩ mũno matũrorete igũrũ, nginya chini ya maji rĩu ti kacio maroneka. So ũngĩkua ngoro nĩ ũndũ wa andũ ta acio Andũ aingĩ arĩa me magũrĩte thutha waku. Andũ arĩa me thutha nĩ aingĩ mũno. So the moment kwakorwo na hardship nginya cia kĩbiacara, cia kĩmĩciĩ, cia maũndũ ma social media, reke ngwĩre, andũ aingĩ manjĩra, "Ĩ, we wĩ hinya." Korwo nĩ niĩ, korwo niĩ ndingĩtobora maũndũ mau. Ndũkorwo na option tiga gũtobora na gũkinya handũ ũgahetũkĩra maũndũ maingĩ. So gũtirĩ gwakinya handũ gũtirĩ ũndũ mũnene ũrona. Ona Karangũ nĩ egũtobora. Ya egũkinya handũ Egũtobora biũ. Akore rĩu gũtirĩ ũndũ mũnene arona, because despite everything you have to know that life has to keep going, na nĩ ũndũ andũ arĩa aingĩ makoragwo makũrorete, ndũkoragwo na option tiga go keep going, kwĩhe hinya na gũthiĩ na mbere. And pole sana because of you lost your cousin. Yeah, thank you. Arohurũka ũhoro. Thank you. No nĩ ũthiaga kanitha? Ĩĩ, nĩ thiaga. No ũrataithi? Taithi no nginya taithi, ngwĩrire taithi is a must. Is a must. Niĩ either ndĩ kanitha, either ndĩ nja wa bũrũri, either ndĩ holiday, I love either ndĩ that part of thibitarĩ, either ndĩ kũ, niĩ ndirĩ ndaga gũtaithi even a single day. Ĩ bata itikinya nyũmba ya Ngai, niĩ ndirĩ ndaga gũtaithi even a single day. Gũtaithi ndũbatiĩ gũkorwo na reason, any reason as to why ndũnataithi. Nĩkĩ ndũbatiĩ gũkorwo na any reason ya kwaga gũtaithi? Na gũtaithi ti mũico wa mweri, tondũ ti andũ othe makĩrĩhaga mũico wa mweri. Ndũbatiĩ gũkorwo na any reason. Niĩ onaga korwo ndĩ maternity rĩu, atĩ ndĩ thibitarĩ nĩ mwana ndĩraheo kana kĩ, I have to do it. So gũtaithi ĩkoretwo lazima nifanye. Ha mwana nĩ hangenia. So we wish you the best. Thank you. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia manyu mũno. Tũtagwo nĩ CEO wa Dama Mobile Spares na nĩ atũtarĩria wĩra ũrĩa makorwo makĩruta. We are so grateful. Nĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ona ndirenda gũcabicũra ũhoro ũcio waheo, thiĩ na mbere na gũsubscribe na gũshare na gũcomment. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. God bless you. Amen. Thank you.